Ngai-inĩ macio. Thaa igĩrĩ ina ndagĩka inyanya tu. Inoro, Inoro, mũgĩnĩ mũtare. 98.9 FM. 98.9 FM. Gũthomere imenyithia cia bata. PCA Kikuyu Hospital, PCEA Kikuyu Hospital rũmenyithia atĩ nĩgũgakorwo na kũthimwo na mataro ma kansa ya nyondo mũromo wa nyũngũ ya ũciari na mũthiori gũtarĩ marĩhi ĩrĩa ĩgakorwo PCA Kikuyu Hospital na nĩ kwambĩrĩria tarĩki igĩrĩ nĩ yambĩrĩirie already yambĩrĩirie tarĩki igĩrĩ mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ na ĩgũthiĩ na mbere nginya tarĩki mĩrongo ĩtatũ mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ na mũbango ũyũ ũrambĩrĩria thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nginya thaa kenda cia mĩaraho na nĩ kuma Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumamothi Kũrigĩrĩria twĩragwo nĩ nĩ kũhũthũ gũkĩra kũhonia, na nĩ ũrerwo waigua kĩmenyithia gĩkĩ, menyithia ũcio ũngĩ. He mũrwaru ũretwo Thomas Muchama Nyairabu. Thomas Muchama Nyairabu rĩ nĩ mũrwaru na akomete thibitarĩ wa Mbagathi Hospital na nĩ arenda thakame ya blood group O rhesus negative packed cell na tafadhali angĩkorwo no wende kũhe Thomas Muchama Nyairabu thakame no aranĩrie na mũtumia wake etagwo Zipora Gesare Nyairabu na namba yake ya thimũ nĩ 0790 119 775. Na ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia cia bata. Rĩu reke ngũthomere imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũthuri ti Mũirũ wa Mũturi. Mũirũ wa Mũturi nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Ũyũ nĩ mũriũ atigaire Mũturi wa Mũirũ na mwara wa Mũturi. Arĩ mũthuri wa Hana wa Ithĩra Mũirũ na nĩ ithe wa Florence wa Njirũ, Caroline Nyambura, Catherine Wangarĩ, Richard Muthoni, Mũturi wa Mũirũ wa Inoro FM, Mũtigaire Maina na Walter Mwaũra, Icera wa Njeri Mũturi na wa Njirũ wa Mwaũra. Mracirwo na atigaire Gathoni Mwaũra na Wangarĩ, na nĩ mũrũ wa ithe na angĩ aingĩ, na nĩ gukawe Karen, Douglas Wanjirũ, Benjamin, Jeremy, Bernard, Tania, Timothy, Theon, Waithera na Zawadi. Na nĩ mamawe wa aingĩ na nĩ aretĩtwo baba rĩa kerĩ. Ũndũ nyũmba na arata nĩ mũracemania waĩ Njirũ Village Ikino Gĩthũngũri o mũthenya thaa kenda cia mĩaraho na Bruce Prince Hotel Thika Road thinacara cia hwainĩ na kuma na igongona mũthenya wa ũmũthĩ gwaka mũciĩ na mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home mũthenya wa kerĩ tarĩki ikũmi mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ na igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Ikino Primary School Grounds thaa ithano cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ wa Njirũ Village Ikino Gĩthũngũri Kiambu. Mũirũ wa Mũturi Ngai witũ akue kĩhuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John AP Mũthũi. John AP Mũthũi nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki ithatũ mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwana wa Tigiri John Ndirango na Susana Mũkami Ndirango wa Gatũmbĩro Tetũ Nyĩrĩ. Mũthuri wa Purity wa Thiha Mũthũi. Na nĩ ithe wa Mũtegire Helen Mũkami, Yudia Mũthũi wa Werũ, Dr. Beatrice Mũthũi Mũtua, Anthony Ndirango, Engineer Peter Kabugi, father-in-law wa Daniel Waweru, Dr. Gideon Mutua na Catherine Wago, nĩ guka wa Sheena, Shalom, Asha, Shana Praise, Joshua, John, Joy, Rian Anthony, Diane, Joan na Gianna. Maciarwo na Nguju, Johana na atigaire Nyawĩra, Wambui, Kĩragũ, Mũrũnga, Wambũgũ, Wanjohi na Kabuĩ. Ithe nĩ ithe ũmwe na Nyawĩra, Ngunju na Mũthũi. Na nĩ gwacemania mũciĩ-inĩ gwake Kĩĩ na Gatũmbĩro Tetũ. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home Outspan Hospital mũthenya wa kerĩ tarĩki ikũmi mweri wa gatandatũ mwaka wa thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Mahe magakorwo PCA Gatũmbĩro thaa inya cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Kĩĩ na Village Gatũmbĩro Sub-Location Tetũ Sub-County Nyeri County. John AP Mũthũi, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary wa Irimũ wa Rũingĩ. Mary wa Irimũ wa Rũingĩ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa Noken International Limited kĩrĩa kĩonekane tarĩki mĩrongo ĩtatũ na ĩmwe mweri wa gatano mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Tegeri Cyrus wa Rũingĩ Kĩmata na Peris wa Ngeci wa Rũingĩ Kĩmata na nĩ nyina wa Philip wa Rũingĩ Kĩmata na Immaculate Astrid wa Ngeci, nyaciara wa Brenda Chembet na nĩ cũcũ wa Amiri Kĩmata, aciarwo na mũtigairĩ wa Ngarĩ Mũhĩndĩ wa Hĩto Macharia, Beatrice Nyambura, Stephen Maina, Mũtigĩri Gĩtahi wa Rũingĩ Advocate. Advocate, Jenny Jerry, mũtigaire Mugambi wa Ruingĩ na mũtigaire wa Shira wa Ruingĩ, marũmwe wa mũtigaire Stephen Mohede, mũtigaire Francis Macharia, Helen wa Ruingĩ, mũtigaire Rose Gĩtahi Advocate, J Kanyi Advocate, Mombasa, Purity Mugambi na Veronica Wachira. Nĩ tata mũrata na mũtari wa aingĩ. Nyũmba na arata nĩ maracemania Holy Family Basilica Nairobi kwambĩrĩria thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa bili ya thibitarĩ. No ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra M-Pesa, namba ya thimũ nĩ 0721 605669. Mwĩrĩ ũkoretwo Mwai Kibaki Referral Hospital Thaya, kaunti gatatũ, tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mwaka wa 3 cia rũcinĩ. Mahĩa magakorwo Sacred Heart of Jesus Witima Catholic Parish. Mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Witima Village, Karima Location, Nyeri County. Mĩrĩ wa irimũ wa Rũingĩ, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Consolata Nyawĩra. Consolata Nyawĩra nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Tegere Stanley Kaguamba na Cecilia Wanjikũ, na nĩ mũtumia wa Mũtegere Richard Mwangi Njoroge, na nĩ nyina wa Peter Njoroge, Richard John Kaguamba, Cecilia Waithera Mbue na Elizabeth Wanjikũ. Maciaro na mũtigaire Jelfacio Mũnyeria Kaguamba, na nĩ mwarĩ wa ithe na Grace Nyagicu, atigaire Esther Wangoi, Teresia Nyawĩra na Simon Ndegwa, na nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Mũgĩro kwautwo Outspan Hospital Mortuary Nyeri mũthenya wa gatatũ tarĩki 10 mweri wa gatatũ, mũthenya wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mĩitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Teto Catholic Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, thutha hurũkio gwake mũciĩ Gacũĩro Village, Teto, Nyĩrĩ. Consolata Nyawĩra, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wanjirũ Wandu kana wa Kĩgondu. Margaret Wanjirũ Wandu wa Kĩgondu nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani, na ahurũkire tarĩki 28 mweri wa gatano mwaka ũyũ, na nĩ wa Kaharo Village, Gĩkondi Sublocation, Thimo, Mathĩra East, Nyĩrĩ. Ũyũ nĩ mwana wa Tegere Joseph Kĩgondu na Lydia Wangũi, na nĩ mũtumia wa Mũtegere Josiah Wandu Mũgwerũ, na nĩ nyina wa Elder Jemima Njeri Kanyi, Lydia Wangũi Wandu, Jennifer Wambui Wandu, Harrison Mũgwerũ Wandu, Edwin Rebeth Wangari Wandu, Millicent Muthoni Ngure na Alice Wango Wandu. Aciaranĩirwo na mũtigaire Wamba Kĩgondu na nĩ nyaciarawe wa mũtigaire Stephen Kanyi, mũtigaire Clement Wambua na David Ngure. Nĩ tata wa tũcũcũ, nĩ tata cũcũ na, na, na cũkũrũ wa aingĩ. Na nĩgũcemanio gwake Kaharo thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Rũkarutwo Jamii Host Mũchari mũthenya wa gatano tarĩki 13 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo gwaka mũciĩ Kaharo thaa 5 cia rũcinĩ. Margaret Wanjirũ Wandu wa Kĩgondu, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Njeri Mwangi. Mary Njeri Mwangi nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Tegere Paul Njoroge na Shifira wa Mbui, mũtumia wa Mũtegere Francis Mwangi, nyina wa Shifira, Esther Beth, atigaire Joyce Gĩcerũ na Paul, nyina wa mũnini wa James Gĩcerũ, Esther wa Ngai, atigaire John Kamiro, Josephine wa Mbui na Gladys Muthoni. Aciarwo na Eston, atigaire Beth, Samuel, Haron, Maria na Mariamu. Ararĩ tata, cũcũ na maitũ wa aingĩ. Famĩlĩ na arata nĩ maracemania mũthenya gwaka mũciĩ kwa Wanjikũ Village, Marumanet, kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyahururu County Referral Hospital Mortuary mũthenya wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka wa thaa 2 cia rũcinĩ. Moheana na mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ kwa Wanjikũ Village, Marumanet Location, Laikipia County. Mary Njeri Mwangi, Ngai akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Njirũ Nthukuri. John Njirũ Nthukuri nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Nĩ mwana wa Tigere Nthukuri Kamweya na wa Njira Nthukuri, mũthuri wa Mũtigere Janet wa Mbugi Njirũ, na nĩ mũthoniwe wa Tigaire Peter Njogu Gating'ũ na Fides Kanji, ithe wa Charity wa Jamatha, Mũthoni Ann wa Beti, Onesmus Kinyua na Catherine Rũgũrũ, mũrũ wa nyina na Francis Nyaga, James Gĩcobi, Justus Njirũ, Ernest Mũcangi, Mary Ngarari, Jennifer Njoki, Margaret Gaturi, Dominic Kathuri na Lucy wa Beti. Kũracemanio gwa ciana ciake Mr and Mrs Nyaga Kamuthĩ Maziwa Nairobi, na gwaka mũciĩ mwana wa gĩtĩ Mũthatarĩ Embu kũhoya na kũharia mathiko. Mwĩrĩ kũrutwo Embu PGH Mochari mũthenya wa gatano tarĩki 13 mweri wa gatandatũ mwaka wa thaa 3 cia rũcinĩ. Ahurũkio gwake mwana wa gĩtĩ Mũthatarĩ John Njirũ Nthukuri, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana Wambui Ndirango. Hana Wambui Ndirangu nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani kana nyina wa Kairũ. Ũyũ nĩ wa Ndũgamano Tetũ Nyĩrĩ na nĩ arĩ mwarimũ wa Gathuthi Primary School, Kĩamũirũ Primary School na Ndũgamano Primary wa Magana Primary na ingĩ nyingĩ. Na nĩ mwarĩ wa Ategere Suleiman Gĩcũkĩ Kamaitha na Elizabeth Nyanjũgũ Gĩcũkĩ. Nĩ nyina wa Eric Kairũ, Stella Mũmbi na Lily Gĩcũkĩ na Kerera James Gĩcũkĩ. Na nĩ Joshua Shedlin Wambui, Robert Ndirangu na Lovelin Wambui na angĩ aingĩ. Aciarirwo na Joshua Mũhoro, Solomon Munyua, Mũtigairĩ Dickson Ndegwa, Simon Gĩtahi, Jane Nyokabi na Mũtigairĩ Wilson Kariũki. Nĩ mwarĩ wa ithe na Ann Kamũrĩ, Ichfan Kamaitha, Amos Mũtiga, Mũtigairĩ Akisa Mũthoni, Priscilla Nyokabi, Grace Wanjirũ, Jason Mathenge na Daniel Ndirangu. Mũndũ ũkũrutwo Mathari Consolata Hospital Mochari mũthenya wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka wa thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo PCA Ndũgamano Church thaa 4 cia rũcinĩ. Mũheano mathiko mũrũmĩrĩre gwa Kamũciĩ Ndũgamano Village, Gathuthi, Nyĩrĩ. Hana Wambui Ndirangu, nyina wa Kairũ. Ngai witũ akwae kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenya gĩkuũ kĩa Ruth Nyambura. Ruth Nyambura nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. We nĩ mwana wa mũtigĩrĩ Edward Njoroge na Mary Wangũi. Mwarĩ mũthoni wa mũtigĩrĩ Francis Nderitu Karango na Teresia Wairimu Nderitu. Mũtumia wa Joseph Karango Nderitu wa Gĩthũrai 44. Nyina wa Teresia Wairimu Karango wa Kenyatta University KU. Maciarwo na Robert Macharia Mwangi Mũthoni na Kuria mũramwe wa Wanjikũ Wangeci Nyambura Mũthoni Wairimu Wanjirũ Mũrĩithi Mũmbi na Richard Ndung'u. Nĩ kwacemanio Christ Creek Restaurant Gĩthũrai 45 thutha wa Equity Bank thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ o mũthenya na mũndũ kũrutwo Montezuma Mochari Kabati mũthenya wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka wa thaa 1 ya rũcinĩ mũheana mathiko mũrũmĩrĩre Kamũyũ Nyĩrĩ. Ruth Nyambura Ngai witũ akwae kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Naomi Wanjirũ Njenga. Naomi Wanjirũ Njenga nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa itũra rĩa Gatitũ Maire sublocation Kĩgumo sub-county Murang'a county. Ũyũ nĩ mũtumia wa mũtigĩri Simon Njenga na nĩ nyina wa Mwangi na Njoki, Gĩcui, Kamau, Nyambura na Joshua, Wangarĩ na Kuria, Martha, Jerry, Njũgũna na Sofia, Macharia na Wanjikũ na Mũcerũ. Ararĩ cũcũ wa ciana 17 na nĩ aretĩtwo maitũ rĩa kerĩ nĩ ciana 4. Andũ nĩ maracemania gwake mũciĩ Gatitũ Village o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Rũkũrutwo AIC Gĩthumo Hospital Mochari mũthenya wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ na thutha ũcio mathiko manũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Gatitũ Village Maire sublocation. Naomi Wanjirũ Njenga Ngai witũ akwae kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Naomi Wangũi Macharia. Naomi Wangũi Macharia nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani no nĩ mũtumia John Macharia na nĩ mwana wa Ruse Wangarĩ Gĩtaũ na nĩ mwana wa nyina na mũtigĩri Godfrey Gĩtaũ, Benson Kemani, mũtigĩri David Macharia, Patrick Mojo na Naomi Njoki. Na nĩ Joshua Klo Wangũi, John Macharia, Naomi Wangũi na Klo Muthoni. Mũthenya wa mathiko nĩ wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ Ndũine Village Icicĩ Kangema Murang'a. Naomi Wangũi Macharia Ngai akwae kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Winfred Muthoni Mũciri. Winfred Muthoni Mũciri nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 1 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ na nĩ wahĩrĩga village kĩa Mariga Rũgũrũ location Mathira West Nyĩrĩ. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Ategeri Sarah Wanjirũ na Hiram Kariũki na nĩ mũtumia Francis Mũciri wa Rũtere na nĩ nyina wa John Mundia, Julia wa Rũgũrũ na Victor Mĩguĩ, Sarah Wanjirũ na Jamrick Mũtugi, Beatrice Wangũi na Hiram Kariũki. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Dr. Wachira, Patricia Nyambura, mũtigairĩ Wilson Mathangani, Bernard Kibera, Anthony wa Mahiũ, Lydia Wangũi, Nancy Wambura na Sami Maina. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigairĩ Johnson wa Rũtere na Julia wa Rũgũrũ. Nĩ cũcũ wa Leila, Leona, Alex, Makena, Ivan na Malik, Rexy na Blessing. Na nĩ kũracemanio kwa ũhĩrĩga thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũheana kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo Jamii Mochari mwambĩrĩrio nĩ rũciũ tarĩki 9 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo gwaka mũciĩ hĩrĩga kĩa Mariga thaa 4 cia rũcinĩ. Mwathani wa heana nĩwe ũcokete kũiyĩra Winfred Muthoni Mũciri, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Janet Wanjirũ Peter. Janet Wanjirũ Peter nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Eliud na Rebecca Gathoni Mũrebu na nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Peter Mwangi Mwang'eru, nyina wa Fainusa Salim, Daniel Mwang'irũ, Richard Maina, Lucy Gĩthuku, David Macharia, Grace Mwaura, Fantas Mwangi na Harry Njoroge. Aciarwo na atigairĩ James Mwangi, Mary wa Irimũ Mũkora na Justus Gatune. Mwarĩ mũthoni wa atigairĩ Daniel Mwang'irũ na Hannah Wambui, mũramwe wa Lois wa Maitha Karicho, Bethel Kenyua, Esther wa Jakaranja, Florence Waithera Mukoma na atigaire Wilson Macharia, Grace Jerry Kamau, Robinson Njoroge na Arthur Chege. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ, ararĩ tata na mũrata wa aingĩ, nyũmba na arata mũracemania gwake mũciĩ Mũkango Village, Kahuhia location, Murang'a County, na mwĩrĩ ũkautwo KU Referral Memorial Funeral Home mũthenya wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka wa thaa 1 ya rũcinĩ. Igongona na mathiko irũmĩrĩra gwaka mũciĩ Mũkango Kahuhia. Janet Wanjiru Peter, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenya gĩkuũ kĩa Mary Wanjiru Gĩcohi kana Mama Shem. Mary Wanjiru Gĩcohi Mama Shem nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 1 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwana wa mũtigĩrĩ wa Mbia na Gathoni, mũtumia wa mũtigĩrĩ Zakaria Gĩcohi Kamũyũ Mama Shem, nyina wa Shem Gĩcohi, Sarah Gĩcohi Holmes wa USA, mũtigĩrĩ Stephen Gĩcohi, mũtigĩrĩ Mũrĩithi Gĩcohi, Estelle Gĩcohi wa USA, mũtigĩrĩ Gĩcohi Gĩcohi, mũtigĩrĩ Mũrĩmi Gĩcohi, David Gĩcohi, Kimemia Gĩcohi, Karoki Gĩcohi na Jerusha Gĩcohi Mwenda na Susan Karoki. Nĩ cũcũ na cũkũrũ wa twana tũingĩ. Nyũmba na arata nĩ mũracemania Holy Family Basilica, St Bakita Hall, kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ. Igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo kuo tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, nĩ mũthenya wa kerĩ, kanitha wa Worldwide Peace Gospel Church of Kenya, kanitha wa Worldwide Gospel Church of Kenya, Buruburu, opposite Rubies, kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Bũrũ kũrutwo Montezuma Mbagathi Road, Aramithi, tarĩki 12 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ũheana mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery, na ũtũmie ũteithio kũgerera paybill number 8002921, akaunti nĩ rĩtwa rĩaku Mary Wanjiru Gĩcohi Mama Shem. Ngai witũ akwe kĩhuruko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana Mwĩhaki Chege. Hana Mwĩhaki Chege nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, na nĩ mũtumia wa Peter Njage Mathagu, nyina wa Edwin Mũrĩithi Njage na Wanjikũ Mũrĩithi na Alex Chege, mwarĩ wa Ntigaire Bernard Chege na Elda Wanjiru Chege, Upper Segal Kalau, Nyandarua County, mwarĩ mũthoni wa mũtigaire wa Walter Mathagu na Abishag Mathagu, Akathunguri, Kirinyaga County. Acianĩirwo na mũtigaire Rose Jabi Mũrĩithi, John Kimani, mũtigaire Peter Karongo, James Waithaka, David Kamau, Joseph Matheri, Samuel Gitau na Joyce Mukami, mũramwe wa Fred Gitare na Nancy Njoki, Patrick Mushira na atigaire Teresa Mushira, Jason Mushiri na Joycelyn Mushiri, Johnson Maina na Ann Maina, Sam Wanyoike na mũtigaire Florence Wanyoike, mũtigaire Jeffrey Mũrĩithi, Ruth Karongo, Jerry Waithaka, Ann Warungu Kamau, Lea Matheri, Lucy Nyambura Gitau na Moses Kongo, Joshua Rian Njege Mũrĩithi, Ivy Mwihaki Mũrĩithi na Abe Wago Mũrĩithi. Nyũmba na arata mũracemania ICK St Thomas Cathedral Kĩrũgũ ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ICK St Thomas Cathedral Kĩrũgũya mũthenya wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka wa thaa 4 cia rũcinĩ, thutha hurũkio gwaka mũciĩ Kathunguri, Kirinyaga County. Hana Mwihaki Chege, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Waithera Kamau. Jane Waithera Kamau nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Ũyũ nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ Hudson Kamau Mbirũ na maciaro na mũtigĩrĩ Ruth Wanjiru Kĩhahu wa Gĩthumu, na nĩ nyina wa Rachel Jerry Njiri wa Kenyona, Njoki Kamau, Naomi Wanjikũ Gĩtaũ wa Rongai, Stephen Mbirũ, Stanley Wanjihia, Benson Mwangi, Charles Jao, David Karanja, Ruth Wanjiru na mũtigĩrĩ Emma Wambui. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ nyũmba na arata nĩ mũracemania kwa mũciĩ Kĩama Village, Ndakaine, Gatanga sub county o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Rũkũrutwo Gĩthumo AIC Mission Host Mochari mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 9 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, nĩ rũciũ, thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩama Village, Ndakaine, Gatanga sub county kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Jane Waithera Kamau, Ngai witũ akwe kĩhuruko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Miano Kĩng'ori. Joseph Miano Kĩng'ori nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ Jumatatũ tarĩki 2 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ akĩrigitwo. Ararĩ mũthuri wa mũtigaire Anna Wacũ na Teresia Wanjirũ. Ararĩ mwana wa atigaire Hamson Kĩng'ori na Wangari wa Kanyi. Ararĩ ithe wa Wangari Kĩng'ori, Njambi Wanjirũ, Kariũki na Lincoln. Aciarĩirwo na Wambui Gathitũ na atigaire Wanjirũ, Wangeci, Nyambura na Kanyi. Ararĩ father-in-law wa Sarah na Irene. Ararĩ brother-in-law wa Rispa, Cecilia, Wairago, Shifo, Mary, Muturi na John. Ararĩ guka wa Keith, Sandra, Stacy, Ann, Barbara, Makarista na mama wa aingĩ. Andũ njũmba na arata nĩ maracemania mũciĩ Kang'aru o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo Mary Immaculate Catholic Church Jumaine tarĩki 4 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mitha ĩgakorwo St Joseph Catholic Church Kagio kwambĩrĩria thaa 6 cia mĩaraho, acoke ahurũkio gwa Kamũciĩ Kang'aru Village, Mwea West Sub County, Kirinyaga County. Joseph Miano Kĩng'ori, Ngai witũ akũhe kĩhuruko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Cecilia Nyambura Frida Gatimu. Cecilia Nyambura Frida Gatimu nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani, na nĩ mwana wa Tigere na Jara na Maruti, na nĩ mũtumia Paul Gatimu kana Mũjeshi, na nĩ nyina wa Mira Wanjĩrũ wa NTK, Jacinta Wairimu, Jane Wambui, Catherine Njeri, Simon Mũhwang'a na mũtigairĩ Joseph Thuo, na nĩ cũcũ, tata, cousin na mũrata wa aingĩ. Arĩ nyũmba na arata nĩ maracemania Destiny Hotel Kamũrũgũ kwambĩrĩria thinacara cia hwainĩ na kwa mũciĩ Gaciko Village o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkwarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thaa 1 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Rũgĩco Catholic Church thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kamũrũgũ Village, Kandara Sub County. Cecilia Nyambura Frida Gatimu, Ngai witũ akũhe kĩhuruko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Beatrice wa Ngeci wa Njaũ. Beatrice wa Ngeci wa Njaũ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Ũyũ nĩ mwana wa Tigairio Onesmus wa Njaũ Kĩmere na Grace wa Ngoi wa Njaũ. Maciarwo na David Kĩmere, Lucy Kanja, Julius Kĩmani, Mũtigĩri Harrison Maina, Sarah Gathima na nĩ Ithio Mwana Francis, Mary, Margaret, Joyce, Faith, Elizabeth, Alice, Jabi, Wahoni na Esther. Nĩ nyina wa John wa Njaũ, Patrick Kariuki na David Kĩmere, nyaciaro wa Beatrice wa Nio na Agnes Kariuki, Joshua Derrick, Jed, Jediael, Lewis na Mũrĩmi. Arĩ kũcemanio gwake mĩhang'o Utawala Nairobi kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo KU Referral Hospital Mochari Jumaine tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka wa thaa 11 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Rwathia Nyahururu, Laikipia County. Beatrice wa Ngeci wa Njaũ, Ngai witũ akũhe kĩhuruko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Jane Wangarĩ wa Werũ. Jane Wangarĩ wa Werũ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa kuma Rwathia Gĩthioro. No nĩ mũtumia wa mũtigĩri Joseph wa Werũ Gathogo, na nĩ nyina wa Samuel Gathogo, mũtigĩri Mary Njeri Kuria, mũtigĩri David Wagunya, Julius Mwangi, Hiram Kamau, Beatrice Nyambura, Peter Risho, Grace Baire na Margaret Wambui. Macianirwo na atigaire Margaret Wambui, Karuri, Grace Jerry Kimani, Tabitha Muthoni Kamau, Alice Goiri Gachege, Mary Karungari, Janet Wagunya ũrĩa warĩ wa Kiambu County Council na Helena Wanja. Arĩ tatawe wa Danson Boshe, Ann Wangari, Lewis Waweru, Enos, Ian, Shanice, Githure, Nyambura, Kuria na angĩ aingĩ. Nĩ kũracemanio Milan Hotel na gwaka mũciĩ Irura-inĩ na mwĩrĩ ũkarutwo Kangema Funeral Home Jumatano tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Waheana mathiko marũmĩrĩra gwaka mũciĩ Irura-inĩ Rwathia. Jane Wangarĩ wa Werũ, Ngai witũ akũhe kĩhuruko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ernest Ngugi wa Ithaka. Ernest Ngugi wa Ithaka nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 30 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwana wa Tigiri Peter wa Ithaka na warĩ Ngana Sarah Njeri wa Ithaka. Mũthuri wa Mũtigiri Emily Wairimu Mũcene na Paul Gathoni Mbũgua. Aciarirwo na Mũtigiri Gĩcuhe wa Ithaka, Mũtigiri Margaret Wairimu, Mũtigiri Mary Nyambura, Mũtigiri Edward Njuguna, Elizabeth Gathoni Wilson Nguo, Mũtigaire Rachel Mũkami na Mũtigaire Mbũgua wa Ithaka. Ithe wa Nancy Njeri, Rahab Wanjikũ, Catherine Wanjĩra, Susan Wanjirũ, Mũtigaire Anthony wa Ithaka, Susan Wangũi, Boniface wa Ithaka, Martin Mbũgua, Lilian Njeri, Catherine Wanjĩra na Florence Wambũi. Icero wa Margaret Wanjirũ, Virginia Mwĩhaki, Herman Kĩhara na Mbuthia Kĩenjeku. Guka wa Mũciri, Anthony, Stacy, Ian, Aiden, Mũtigaire Austin, Ernest, Miles, Duta, Mũtigaire TG, Kamain, Kĩenjeku na Jaden. Nyũmba na arata macemania gwake mũciĩ Kĩrenga thaa 10 cia hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo Upland Funeral Home mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mwaka wa thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩrenga Rari Sub County. Ernest Ngugi wa Ithaka, Ngai witũ akũhe kĩhuruko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Simon Karanja Kang'ethe. Simon Karanja Kang'ethe nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwana wa Tigairie Kang'ethe Kĩbiro na na Susan Wanja Kang'ethe. Aciarwo na atigaire Ndung'u Kang'ethe, William Mwangi Kang'ethe, Joel Wanyuge Kang'ethe, Felishina Wanjikũ Ngotho na Joseph King'aru Kang'ethe. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Evelyn Wanjirũ Karanja. Nĩ ithe wa Susan Wanja Karanja, Anne Wanjikũ Karanja, Tom Kang'ethe Karanja na Kevin Kĩrago Karanja. Father-in-law wa Rispa Nyakĩũnyũ Mũrũrũ. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home Thika Road mũthenya wa Jumatano tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ kĩa Ngoci Gacaru kĩa Mũciaro Village hakuhĩ na Mesco Tunnel. John Simon Karanja Kang'ethe ngĩwitwo kwa kĩhuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lydia Njeri Kĩng'ori. Lydia Njeri Kĩng'ori nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na kwao nĩ Kabaru Kĩmahũrĩ Kĩeni East Nyeri County. Ũyũ nĩ mwana wa Tigiri Moses Gĩcuki na Paris Wanjirũ. Nĩ mũtumia wa Mũtigiri Isaac Kĩng'ori Nderitu. Nĩ nyina wa Masenya Wĩra Victor Gĩthĩnji na Timothy Mathenge. Nĩ mathainũ wa Lucy Muthoni. Aciarwo na Royce wa Boigithu. Mwendonire Esther Wairimũ Nderitu, Mũtigiri Elias wa Ng'ombe na Gladys wa Ngeci. And Joshua Ken, Esther Kelvin, Angela Favor na Titus. Mahoya na mĩbango ya mathiko ĩrathiĩ na mbere gwaka mũciĩ Kĩmahũrĩ na kwa mwarĩ Mercy Kĩng'ong'o mũthenya wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkũrutwo Mary Immaculate Hospital Mortuary Mũiga mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Kĩmahũrĩ Kairi Village kwambia thaa 4 cia rũcinĩ. Lydia Njeri Kĩng'ori ngĩwitwo kwa kĩhuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Mũcũnga Thũmbĩ. Stephen Mũcũnga Thũmbĩ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ warwathia Gĩthioro Kangema Murang'a County. Mũthuri wa Rehab wa Itherero na nĩ mwana wa Mũtigairĩ Samuel Thũmbĩ Mũcũnga na Felista Waiyego. Ithe wa Blessing Waiyego, Grace Nyambura na Abraham Macharia. Aciarwo na Anton Mũcũnga, Alice Njoki Mũtigĩrĩ Lydia Muthoni, Josephat Irumbe, Mary Wanjirũ, Grace Nyambura, Beatrice Wahu, Leah Duta, Pauline Wambui, Mary Njoki, Peter Gacure, Henry Kariuki na Nancy Nyambura. Nyambura na Nathan maracemania kwa mũciĩ Rwathia na New Rwathia Hotel thinacara cia hwaĩ-inĩ na mwĩrĩ ũkũrutwo KU mocarĩ mũthenya wa kana tarĩki 12 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kanginya Rwathia Gĩthioro. Stephen Mũcũnga Thũmbĩ ngĩwitwo kwa kĩhuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bernard Mwangi Ndung'u kana Jenny na kwao nĩ Gĩthũngũri Mũthithi Kĩgumo na ararutaga wĩra na Macharia Huruma na ta makanika Huruma Nairobi. Ũyũ nĩ mwana wa Peter Ndung'u Makungu na Jacinta Muthoni. Nĩ mũrũ wa nyina na George, Nancy, Hannah, Mary, Njogu, Sami, Joseph na Amos. Nĩ cousin ya Moses Kimuri wa Spotlight, Makungu Ngoge wa Inoro FM, Lucy wa Marigiti, Ndegwa Kamau, Mwangi Gacanja, Henry Salome na Irũngũ Tropa. Nĩ mũihwa wa Ngũgĩ Kusha, Njogu wa Makungu, Mwangi nuthu half, Magĩrĩ, Nyambura, Bethi na Muthoni wa Barũthi. Andũ nĩ maracemania Huruma Garage hawa Muthoni na kwao mũciĩ Gĩthũngũri Mũthithio mũthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na mwĩrĩ ũkarutwo KU Hospital Mortuary mũthenya wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwao Gĩthũngũri Mũthithi thaa 5 cia rũcinĩ. Bernard Mwangi Ndung'u ngĩwitwo kwa kĩhuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia icio cia bata. Oro ũndũ ũmwe nĩ imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani kũrĩa ciothe mathiagĩte ngĩwitwo manengire kĩhuruko gĩtathiraga maroma ma kwega kuraga. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Lea, Jane Lea e haha, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Jesu nĩ ngwendete. Jesu nĩngwendete wĩ mũrata wakwa. Jesu nĩngwendete wĩ mũrata wakwa. Wambirwo mũtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũnyenda. Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Njiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 uge no ũmwe tu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro. Mũciĩ wa tũginotana. Ngũtũra ngwĩhokete owe wanyendire itarĩ mũnyendi ona ũ ona niĩ ngemera ona ngerigwo we tu ũkĩnyenda kĩndeithia kwĩmenya nama ngĩmenya niĩ ndĩũ caitani wageretie kũnyonia ndĩ tũhũ bataire gũkua njerere thĩna no kahe mĩbango ya kwĩruta muoyo Ngai wakwa wĩ mwega nĩ wanyanĩrĩirie moko ũkĩndehe gwaku nĩbangũranĩtie mĩbango ya caitani na ya thũ ciakwa mwene ikundi ciao makĩndirĩrĩra ũrĩa mekũnina nĩũmaconorete ũkamahĩtithania othe makwĩnino ene. Tondũ wĩ Ngai mũndeteri, mũndũĩrĩri, oh, nĩwe. Ngũtũra ngũkaĩire owe wanjiguire ngĩgirĩka nĩ ruo rũingĩ ndĩ hatĩka-inĩ ya ruo rwa ngoro mwĩrĩ na meciria ũkĩigua kĩrĩro kĩeha na mũkayo ũgĩũka kũndeithia ngũkwenda makĩria Jesũ we wanguĩrĩire ũtarĩ mahĩtia ona atĩa na warĩ na ũhoti wa kũrega gĩkuũ ĩndĩ ũgĩthura gũkua nĩguo ũhonokie nama na wĩhia wĩ wakwa nĩbangũranĩtie mĩbango ya caitani na ya thũ ciakwa mwene ikundi ciao makĩndirĩrĩra ũrĩa mekũnina nĩũmaconorete ũkamahĩtithania othe makwĩnino ene. Tondũ Shamba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũkinyĩte mũico witũ ĩ, no nĩ tũikĩtie neti na gũtirĩ na umithio ĩ, thamaki itioneka ĩndĩ kĩarie kiugo kĩmwe ĩ, kũgĩe na ũgarũrũku tondũ nowe twetereire ĩ, ndũgatũtiganĩrie niwe waheire mũgambo ĩ wa gũgũthaitha Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ngũgũthaitha ĩ ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Tũkinyĩte Jorodani ĩ, na nĩ njihũrĩrĩru na gũtirĩ na ndaraca ĩ, ĩrĩa tũngĩringĩra ĩndĩ ringa kĩama gĩaku ĩ, tuone ha kũringĩra na twakinya mũrĩmo ũrĩa ĩ, no tũgũkwambararia niwe waheire mũgambo ĩ wa gũgũthaitha Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ngũgũthaitha ĩ ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Gakĩrore bũrũri-inĩ magoti-inĩ maritũ na umithio no mũnini ciana nacio ikarĩra ũko tũringĩre kĩama ĩ tũtanathinĩkana ndũgakire mwathi witũ ĩ ũko thondeke njĩra niwe waheire mũgambo ĩ wa gũgũthaitha Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ngũgũthaitha ĩ ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ũkuri ũyũ nĩ mũnene ĩ, tũgũkĩrikio nũ ũko tũtongorie Jesũ ĩ, tondũ nowe ũngĩhota werũ-inĩ ũyũ mũnene ũũ ĩ, ũko tuthũre ithima no tũrũgamĩrie uo ĩ, twĩhande tũgũkumie niwe waheire mũgambo ĩ wa gũgũthaitha Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ngũgũthaitha ĩ ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Gũtirĩ ũndũ kũremaga we wĩtagwo njamba nene guoko gwaku ti gũkuhĩ kũremwo kũhonokia twĩhokete o hinya Jesu nowe ngumo no goci-inĩ ciaku ĩ wona watũingĩria nĩwe waheire mũgambo ĩ wa gũgũthaitha Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ngũgũthaitha ĩ ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Uge no mwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Mũciĩ wa tũginotana. Tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ nĩarutire mũrũ wake ũcio wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia agĩe na muoyo muoyo ũcio wa gũtũũra. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Ũrĩa mbeũ ĩthikagwo thĩinĩ wa tĩri ĩkabuthe kamere gaciara rĩngĩ maita 60 nginyagia 100 ũguo noguo Jesũ witũ arenda tũciare. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Kũgerera kũrĩ Adamu wa mbere thĩno nĩaingĩrire thĩinĩ wa mehia no kũgerera kũrĩ Adamu wa kerĩ nĩtũgĩte na muoyo nĩ kũmwĩtĩkia. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona tigwo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra wĩra mũnene nĩ Ngai Ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda Nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ nĩarutire mũrũ wake ũcio wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia agĩe na muoyo muoyo ũcio wa gũtũũra. Niĩ mũronaga Tigwo ndagĩtarĩ nĩndutirwo wĩra mũnene nĩ Ngaciarithanio Ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona haha tigwo ndagĩtarĩ nĩndutirwo wĩra mũnene nĩ Ngai Ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali duniani. Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali duniani. Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Siku ile ya Pentekoste ilipofika, mitume nao waamini walikusanyika pamoja katika nyumba walimokuwa wamekaa. Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha Linashangaza jambo hilo. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali. Duniani Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Mara uvumi wa upepo ukasikika, ndimi za moto zikawashukia, wakawa wamejazwa na Roho Mtakatifu na kusema lugha nyingi. Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali. Duniani Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali. Duniani Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Thank you. Ũcio tũmwĩtaga Anastasia Mwema. Anastasia Mwema, rwĩmbo rwake rwega mũno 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 mũno, rwĩmbo rwĩtagwo Pentecost. Inakuwaje tunasikia maneno? Ĩĩ, nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa kanitha thĩ ng'ima ĩraririkana gũikũrũkio kwa Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩrĩa kanitha ĩraririkana gũikũrũkio kwa Roho Mũtheru, tũmĩtaga Pentecost Sunday, na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo nĩ tũrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra wendete mũno ya Mũgambo wa Kristo, tũkĩreherwo nĩ Father Onesmus Kamau. Nĩ tũkũigua mũgambo na no tũgũthiĩ na mbere na gũthakagĩra nyĩmbo cia Pentecost, nĩgetha onawe ũkĩigue mzuri. Na nĩ ngwĩrire cikĩhanda thaa 4 cia tukũ, hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthomerwo mohoro na njĩra ĩithiranĩte nĩ Jeff Mũga wa Ithira. Ũcio tũingĩre tabarĩra-inĩ ĩtagwo Kũrĩ Ũndũ na Hĩ. Ndereba, ta thikĩrĩria, ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, boda boda, ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking, rĩu nĩ kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca, nayo ĩretwo WeGo. Na kwa WeGo ndũrĩ o ndereba tu, ũrĩ partner. Noguo nĩ kuga atĩ ũrathũkũma mbeca makĩria na nĩ ũraheo commissions njega ya 10%, na gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ na drama. Nĩguo kũingĩra kwa WeGo ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ. Na nĩ njĩra ya mĩtũkĩ, hũthũ, na ndũraheo tũrũgano. Download WeGo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo kũrĩ namba 20425, onawe wĩikie kuo. Orĩngĩ, kwandĩka SMS kiugo WeGo kũrĩ namba 20425, onawe wĩikie kuo thũkũme. Rĩu nĩ ihinda rĩa WeGo, na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega, tũroiga WeGo, let's go. Na rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ mũthako wa Rebesha Maisha nĩ ũcokereirie. Rebesha Maisha nĩ ĩcokereirie, na nĩguo gũkũigĩra mũtũrĩre waku, kwagĩrithĩria mũtũrĩre waku makĩria, wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Na ũrabatara kũhũra *272*1#. Ũrabatara kũhũra *272*1#, ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rebesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199, na mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Na ũririkane, ciũthi no cigũkuĩre meciria, koguo thaka na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ thaa 3. Nä rorete kwä handa na ndagä 5 mä tambo-inä no wendete må no mä tambo tiängä mä tambo nä ya Inoro FM o nä må ciä wotugi na tana he kwayo ĩroka hana rwĩmbo rwao rwĩtagwo sita wacha kama yatina yatima. Thutha ũcio tũkorwo tũkĩingĩra tabarĩra-inĩ wendete ya mũgambo wa Kristo ya tarĩki ya ũmũthĩ tarĩki 8 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Inoro, Inoro, mogene mutare. Sitawacha ninyi kama yatima. Sitawaacha ninyi, acha ninyi, asema Bwana, na kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana, na kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana, na kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru. Nĩ gũtuĩke guo. Mwathani aroikara na inyuĩ ona muoyo-inĩ waku. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM o harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya thĩinĩ wa diaspora, nĩ ndĩrakwamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ tũrĩ hamwe nawe ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya Pentekoste, ũki wa muoyo mũtheru. Nĩ tũhoe. We Ngai nĩ ũtheragia kanitha yaku yothe ĩrĩa ĩrĩ mĩhĩrĩga-inĩ na mabũrũri-inĩ mothe ma thĩ na ndathimi cia mwanya cia thigũkũ ya ũmũthĩ. Nĩ twakũhoya ũiyũrie thĩ yothe na heano cia muoyo mũtheru na iheo iria wambĩrĩirie kũheana kuma o kĩambĩrĩria gĩa kũhunjio kwa injiri ona rĩu, ũtũtanahĩre nacio kwa ũingĩ, ũciyũrie ngoro-inĩ cia etĩkia aku. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na muoyo mũtheru Ngai rĩu na magana-inĩ mothe ma mĩaka. Nĩ gũtuĩke guo. Gĩthomo gitũ kĩa mbere gĩkumwa atũmwo 2 mũhari wa mbere nginya wa 11, tũgĩthomerwo nĩ Nyakĩo Gĩcerũ kuma Riruta Parish. Gũthoma kuma ibuku rĩa atũmwo. Na mũthenya wa Pentekoste wakinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe, na hĩndĩ o ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ citariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mĩaki ĩgayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Na othe makĩiyũrwo nĩ muoyo mũtheru, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa muoyo amahotithirie kwaria. Na hĩndĩ o ĩyo kũu Jerusalemu-inĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Na rĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo rĩ, andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩria makĩhagaiga, tondũ o mũndũ o mũndũ nĩ amaiguaga makĩaria na mwarĩrie wa kwao kĩũmbe. Na othe makĩmaka makĩgegeara, makĩĩrana atĩrĩ, githĩ aya othe mararia ti a Galilea? Nao makĩarĩria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũmaigue makĩaria na mĩarĩrie itũ, o mũndũ na mwarĩrie wake wa kũrĩa aciarĩirwo? Apati na Amedi na Elamiti, ona arĩa matũũraga Mesopotamia na Judea na Kapadocia na Ponto na Asia na Frija na Panfilia na Misiri na ndwere cia Libya iria irĩ gũkuhĩ na Sirene, na ageni moimĩte Roma, arĩa Ayahudi ona arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi, ona andũ a Kireta na andũ a Arabu, ithuothe-rĩ tũkũigua andũ aya makĩaria na mĩarĩrie itũ maũndũ marĩa manene mekĩtwo nĩ Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Nakĩo gĩthomo kĩa 2 tũgũkĩona kuma Akorintho wa mbere kĩongo gĩa 12 mũhari wa 3 nginya 7, ningĩ 12 nginya 13. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Akorinitho. Ariũ a Ithe witũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuuga atĩ Yesu nĩwe Mwathani atarĩ na muoyo mũtheru. Na rĩrĩ, iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba mĩthemba, no rĩrĩ, muoyo mwene cio no ũmwe. Mĩtungatĩre onayo nĩ mĩthemba mĩthemba, na Mwathani mweneyo no ũmwe. Onayo mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩtiganĩte mĩthemba, ĩndĩ Ngai no ũmwe, ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na muoyo, nĩgetha Ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Amu-rĩ, ta ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩ na ciĩga nyingĩ, na mwĩrĩ ũcio no ũmwe, nacio ciĩga ciothe ciaguo, o na ciatuĩka nĩ nyingĩ, no mwĩrĩ o ũmwe, no ũmwe-rĩ, ũguo no taguo ũhoro wa Kristo ũtariĩ. Nĩ gũkorũo ithuĩ twabatithirio ithuothe nĩ ũndũ wa muoyo o ũmwe, tũtuĩke mwĩrĩ o ũmwe, tũrĩ Ayahudi kana tũrĩ Ayunani, o na kana tũrĩ ngombo kana tũtarĩ ngombo, na ithuothe tũgĩkĩnyuithio muoyo o ũmwe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Mwathani aroikara na inyuĩ. O na muoyo-inĩ waku. Gũthoma ũhoro ũrĩa mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure John. Ũkumio kũrĩ we Mwathani. Mũthenya o ũcio wa kwambĩrĩria kiumia gũkinyĩte hwaĩ-inĩ, na mĩrango ĩkahingwo kũu arutwo marĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ayahudi, Yesu agĩũka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ akĩmera atĩrĩ, gĩai na thayũ. Na arĩkia kuga ũguo, akĩmonia hĩ ciake ona mbaru. Nao arutwo mona Mwathani magĩkena. Yesu agĩkĩmera rĩngĩ atĩrĩ, gĩai na thayũ. O ta ũrĩa Ithe witũ andekirie niĩ, noguo ndamũrekia inyuĩ. Na arĩkia kuga ũguo, akĩmaheherera akĩmera, iyũkiai muoyo mũtheru. Andũ arĩa othe mwarekera mehia mao nĩ marekeirwo. Arĩa othe mwarega kũrekera mehia mao megũikara matarekeirwo. Injiri theru ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũthikĩrĩria wa Inoro, ndĩrakwamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya mũgambo wa Kristo. Ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra thigũkũ nene mũno ya Pentekoste. Tũrĩa kiugo Pentekoste kĩroiga nĩ kuga 50. Nĩ thikũ 50 kuma rĩrĩa twakũngũĩire thigũkũ ya Pasaka. Ũmũthĩ nĩ thigũkũ ya mwanya mũno harĩ kanitha, tondũ nĩyo birthday ya kanitha, nĩguo kanitha waciarirwo ũmũthĩ, tũkĩririkana rĩrĩa muoyo mũtheru aikũrũkire. Ciĩranĩro cia Kristo nĩ ciahinga. Nĩ atwĩrire atĩ nĩ agatũtũmĩra mũtũteithia ũrĩa ũgatũtaara, ũrĩa ũgatũririkania maũndũ mothe, na rĩrĩa aramũtũma arĩ muoyo mũtheru ũcio arĩ we muoyo wa Kristo mũriũku, agaikũrũka nĩguo akanie mwaki mwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũratũigua thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere, muoyo mũtheru aroka na rũhuho rũnene, aroka ahana mwaki, na mwaki ũyũ ũroka kũgarũra, ũroka gũtũhe njĩra ĩngĩ njerũ ya gũikara gũkũ thĩ. Tũrĩ na ngwatanĩro nũmu na Ngai, na tũrĩ atũmwo thĩinĩ wa kanitha yake. Nĩ twaigua thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere ningĩ atĩ ihinda rĩrĩ rĩrĩa rĩakinyire, andũ aingĩ kuma ndũrĩrĩ nyingĩ na nĩmĩ nyingĩ marũrũnganĩte hamwe, na nĩ mahotaga kũigua ũrĩa arutwo moigaga. Nĩ kuga atĩa? Atĩ muoyo mũtheru ararehe ngwatanĩro. Kĩrĩa thĩ ĩrenda kwamũra, muoyo mũtheru agacokanĩrĩria na agagĩtua kĩmwe. Harĩa harĩ na kĩhĩngĩca akarehe ũtheri, harĩa thaa ici harĩ na guoya akarehe ũcamba, harĩa harĩ na kwaga gũtaũkĩrwo andũ makaheo ũũgĩ mwerũ wa gũtaũkĩrwo. Thĩinĩ wa Injiri nĩ twaigua Kristo mũriũku aingĩra thĩinĩ wa rumu ĩrĩa arutwo ake marĩ marĩ na guoya mehingĩire ho, amerire thayũ ũroikara na inyuĩ, amũkĩrai muoyo mũtheru. Koguo muoyo mũtheru ti rũhuho na mwaki, no nĩ mĩhũmũ ya Kristo mũriũku ũrĩa ũratũhe ũtũũro mwerũ, ũrĩa ũroka agatuohera mawĩhia maitũ, ũrĩa ũroka agatũtũma tũthiĩ tũgatuĩke aira ake. Mũrata wakwa mũthikĩrĩria wa Inoro, muoyo mũtheru ti hitho ya wĩtĩkia ĩkũraihĩrĩirie. Muoyo mũtheru nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũraruta wĩra thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa. Nĩ mwaki ũcio wakanaga thĩinĩ waku we mũciari, ũkerutĩra nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Nĩ ũcamba ũcio ũranyita mũndũ mwethĩ akahota kũrũgama na gũcaria kĩhoto harĩa kĩagĩte. Nĩ mwĩhoko ũcio ũrĩ thĩinĩ wa mũrĩmi, na akahota kũhoya, na akahota gwĩtana na igũrũ, na akahota gũtega mawĩra make kũrĩ Ngai. Ũcio nĩ muoyo mũtheru ũraruta wĩra thĩinĩ witũ. Nĩ hinya ũrĩa ũgũtũma ithuothe twĩrutĩre thĩinĩ wa parishes citũ, kũrĩa tũtungataga makanitha-inĩ maitũ, thĩinĩ wa ngwatanĩro citũ ciothe. Tũgĩkũngũĩra Thigũkũ ĩno nene ya Pentecost mũthenya wa ũmũthĩ, rekei twĩyũrie, ĩ nĩ tũhingũrĩire muoyo mũtheru mũtũrĩre witũ? Nĩ tũramwĩtĩkĩria atũtongorie, atũthomithie? Ngoro citũ nĩ irakana na mwaki ũcio nĩguo tũtuĩke a gũtwara thayũ na ũrũmwe kũrĩa kwagĩte? Nĩ tũrahĩahĩa nĩguo tũhingie ũrĩa Kristo atũtuire arũmĩrĩri ake? Rekei tũhoe tũkiugaga muoyo mũtheru oke ngoro-inĩ citũ, muoyo mũtheru athiĩ na mbere gũtũheherera, na nĩguo twĩtĩkĩre kũhũthĩka nĩguo tũcenjie thĩ itũ ya o mũthenya o mũthenya. Tũmũkumie Yesu Kristo hĩndĩ ciothe. Tũmũkumie. Mũthikĩrĩria wa Inoro, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩmwe rĩa mũgambo wa Kristo. Nĩ ndacokeria ngatho Nyakĩo wa Gĩcerũ kuma Riruta Parish nĩ ũndũ wa gũtũteithĩrĩria thĩinĩ wa mũgambo wa Ngai. Nĩ niĩ Father Onesimus Kamau kuma parish ya Charles Rwanga, Ndũndũri gwa Kĩongo. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩgũka tũgakorwo tũgĩkũngũĩra thigũkũ nene thĩinĩ wa kanitha, thigũkũ ya Ũithatũ Mũtheru. Ngagũtiga na ngeithi cia mũthure Francis wa Assisi. Pace e bene, atĩ kĩrathimo gĩa thayũ na wega wa Ngai kĩromũikũrũkĩra na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Nĩ gũtuĩke guo. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Njoo kwetu, Roho mwema Mfariji, tufundishe ya mbinguni, tuwe wote watu wema. Njoo Roho mwema, njoo kwetu, njoo utupe hekima, tuishi na wewe. Wewe waitwa kisima cha uzima, tenga mafuta ya Roho. Njoo, njoo, njoo kwetu, Roho mwema Mfariji, tufundishe ya mbinguni, tuwe wote watu wema. Njoo Roho mwema, njoo kwetu, njoo utupe hekima, tuishi na wewe. Wewe mtoaji wa mapaji saba, paji la Mungu Baba. Njoo, njoo, njoo kwetu, Roho mwema Mfariji, tufundishe ya mbinguni, tuwe wote watu wema. Njoo Roho mwema, njoo kwetu, njoo utupe hekima, tuishi na wewe. Utuwashie na nuru akilini mwetu, utujaze mapendo ndani ya mioyo yetu. tufariji, tufundishe ya mbinguni, tuwe wote watu wema. Njoo Roho mwema, njoo kwetu, njoo utupe hekima, tuishi na wewe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũkawe muoyo mũtheru, kenera itarania citũ, akia mwaki wa rwendo rwaku, na ũkeroria ũthiũ wake. Ũkawe muoyo mũtheru, kenera itarania citũ, akia mwaki wa rwendo rwaku, na ũkeroria ũthiũ wake. Iheo ciaku nĩ mũgwanja, ũtũheaga ũtũũro-inĩ witũ. Wa mbere nĩ ũũgĩ, wa kerĩ nĩ wara, ũthure hinya na ũtari, wendi mwega na wĩtigĩri Ngai, ũka muoyo mũtheru. Ũkawe muoyo mũtheru, kenera itarania citũ, akia mwaki wa rwendo rwaku, na ũkeroria ũthiũ wake. Ũkawe muoyo mũtheru, kenera itarania citũ, akia mwaki wa rwendo rwaku, na ũkeroria ũthiũ wake. Iheo ciaku nĩ mũgwanja, ũtũheaga ũtũũro-inĩ witũ. Wa mbere nĩ ũũgĩ, wa kerĩ nĩ wara, ũthure hinya na ũtari, wendi mwega na wĩtigĩri Ngai, ũka muoyo mũtheru. Ũkawe muoyo mũtheru, kenera itarania citũ, akia mwaki wa rwendo rwaku, na ũkeroria ũthiũ wake. Ũkawe muoyo mũtheru, kenera itarania citũ, akia mwaki wa rwendo rwaku, na ũkeroria ũthiũ wake. Iheo ciaku nĩ mũgwanja, ũtũheaga ũtũũro-inĩ witũ. Wa mbere nĩ ũũgĩ, wa kerĩ nĩ wara, ũthure hinya na ũtari, wendi mwega na wĩtigĩri Ngai, ũka muoyo mũtheru. Mũrĩmi wa kahũa nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ coffee berry disease na coffee leaf rust. Rĩu gĩthikĩrĩrie, Syngenta nĩmakũreheire ndawa cia kũgirĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũhuhĩra nĩgetha ũgirĩrĩrie mĩrimũ yothe ya kahũa. Kũmenya ici ciĩgiĩ Syngenta, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana e thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent mweri wĩ kona, na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ, no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera Maĩ Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantor. guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra star 531 hash ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana bodaboda bas, ũhoro wĩ haha. Rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo, tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio naiyũ naiyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. O mwaka andũ nĩ mateaga mĩoyo yao, mĩciĩ ĩgathũkanga, iroto ikaharagana, macio mothe nĩ ũndũ wa kũhũthĩra LPG, thitima na betũrũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Kũhũthĩra mwaki na njĩra ĩtagĩrĩire ti ũgwati tu, no ĩkũrehere gĩkuũ. Nĩkĩo tũkwenda ũikare car safe mtaani. Mũbango ũyũ nĩ wa bũrũri hamwe na thirikari, kambuni cia hinya wa thitima na inyuĩ andũ. Menyerera bamĩrĩ yaku, menya njĩra njega cia kũhũthĩra mwaki. Tũnyitanĩre tũthondeke Kenya njega twĩ hamwe. Kinyia ndũmĩrĩri ya arĩa magucĩtie thitima na njĩra ĩtagĩrĩire. Wĩtheme andũ arĩa mendagia ngasi matarĩ na rũtha na ũrũmagĩrĩre watho wa ũhũthĩri wa mwaki. Car safe mtaani, ũhũthĩri mwega wa mwaki wambagia nawe. Menyerera bamĩrĩ yaku, menyerera mũciĩ waku, menyerera muoyo waku. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Rĩu tondũ ndanyota ũguo mwathani rĩ, rĩu ngwĩka atĩa na ndĩona twendi haha? Ah, kũmĩoya nyingĩre ngari thiĩ mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua, njoke njoke magũrũ. Karwimbo karĩ kĩ weyarĩria? Kengwĩre Njuguna, niĩ nyotete na haha ndĩona ciringi twendi peke yake. Ko taiguĩte ũhoro mũnene? Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200 ml na mbao. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25, rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai, atĩ ciringi 20? Nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha. Tũrauga kamata 200 ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe? Ndũrĩ handũ na hamwe ũratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni, na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ, tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri ũyũ wetano nginya tarĩki 18 mweri wetandatũ mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera Maĩ Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra star 531 hash o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra star 531 hash ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ, ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Oya moyo mũtheru, moyo mũmĩrĩria, ũrĩa Baba wĩatũmire, oke thĩinĩ wanyu na mandikamwĩta rĩngĩ. Ndikamwĩta ndungata rĩngĩ, ndikamwĩta ndungata rĩngĩ, tondũ rĩu nĩamenyete maũndũ mothe makwa, ũguo ndĩmwĩtaga mũrata wakwa. Wĩ mũrata wakwa, mũrata wa ũma, wahingia maũndũ mothe marĩa niĩ ngwathĩte, na mandikamwĩta rĩngĩ. Ndikamwĩta ndungata rĩngĩ, ndikamwĩta ndungata rĩngĩ, tondũ rĩu nĩamenyete maũndũ mothe makwa, ũguo ndĩmwĩtaga mũrata wakwa. Moyo, moyo mũtheru, moyo mũmĩrĩria, ũrĩa Baba wĩatũmire, oke thĩinĩ wanyu na mandikamwĩta rĩngĩ. Ndikamwĩta ndungata rĩngĩ, ndikamwĩta ndungata rĩngĩ, tondũ rĩu nĩamenyete maũndũ mothe makwa, ũguo ndĩmwĩtaga mũrata wakwa. Oya moyo mũtheru, moyo mũmĩrĩria, ũrĩa Baba wĩatũmire, oke thĩinĩ wanyu na mandikamwĩta rĩngĩ. Ndikamwĩta ndungata rĩngĩ, ndikamwĩta ndungata rĩngĩ, tondũ rĩu nĩamenyete maũndũ mothe makwa, ũguo ndĩmwĩtaga mũrata wakwa. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ikerera, ikerera, ũnjitĩrĩrie maĩ. Ikerera, ikerera, nduta thuna iria ngũrũ. Ikerera, ikerera. maciaro mega. Ikerera, ikerera, ũnjitĩrĩrie maĩ. Ikerera, ikerera, nduta thuna ĩrĩa ngũrũ. Ikerera, ikerera, niĩ ikerera, ikerera, njiare matunda mega. Ikerera, mĩri yakwa niĩhande wega wega. Ikerera, honge ciakwa nacio ciare wega. Ikerera, gĩtereria thumu niĩ wa kiugo gĩaku kĩaruru wega. Ikerera, ikerera, ũnjitĩrĩrie maĩ. Ikerera, ikerera, nduta thuna ĩrĩa ngũrũ. Ikerera, ikerera, niĩ ikerera, ikerera, njiare matunda mega. Ikerera, ciĩko ciakwa niĩ cikumbũrage. Baba, ikerera, ũthaka waku wonekanage. Ikerera, he mũtũũrĩre mwerũ, kĩambĩrĩria kĩhonokio waku. Ikerera, ikerera, ũnjitĩrĩrie maĩ. Ikerera, ikerera, nduta thuna ĩrĩa ngũrũ. Ikerera, ikerera, niĩ ikerera, ikerera, njiare matunda mega. Ikerera, ikerera, ũnjitĩrĩrie maĩ. Ikerera, ikerera, nduta thuna ĩrĩa ngũrũ. Ikerera, ikerera, niĩ ikerera, ikerera, njiare matunda mega. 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 Ikerera, ikerera, njiare Wambatĩire maĩ-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Tushangilie Bwana amezaliwa. Tushangilie, tushangilie. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inooro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Kona muthamaki. Inyuĩ mwĩna njema. mũrakaragia Ngai witũ acio manyũkire moka ndĩmwĩre mũninwo mũthire na rorai ũrĩa ndogwethiaga hurunjũkage gathiĩ na ndĩcokio ta mũhoro kĩrigũrũ nĩ mwaki ũguo noguo arĩa aganu mũkaninwo mwarega kwĩrirwo. Gwakere gwake mũthamaki wenda goka kũhunjia na kũhonia agoka gũthurania arĩa ega eya mũrinũ agoka na mũrurumo mũnene ehumbĩte ũkaru na ũthingu arĩa ega mũtikona riri ũcio mũngerira kĩ eya mũtikona mũthamaki inyuĩ mwekaga ciĩko itarĩ njega inyuĩ mũrakaragia Ngai witũ acio manyũkire moka ndĩmwĩre mũninwo mũthire na rorai ũrĩa ndogwethiaga hurunjũkage gathiĩ na ndĩcokio ta mũhoro kĩrigũrũ nĩ mwaki ũguo noguo arĩa aganu mũkaninwo mwarega kwĩrirwo. Okire nĩgetha tũhonokie ngabo mũtharaba-inĩ arĩhathire na inyuĩ mwatũra mwĩ ngombo cia mehia mũkerira kĩ mũkerirĩrĩrĩ maĩ mũgwĩre ningĩ mwĩrire mũmerio nĩ maĩ ona mwenda hunjia mamũhunjĩrie mũtikamona eria mũtikona mũthamaki inyuĩ mwekaga ciĩko itarĩ njega inyuĩ mũrakaragia Ngai witũ acio manyũkire moka ndĩmwĩre mũninwo mũthire na rorai ũrĩa ndogwethiaga hurunjũkage gathiĩ na ndĩcokio ta mũhoro kĩrigũrũ nĩ mwaki ũguo noguo arĩa aganu mũkaninwo mwarega kwĩrirwo. Mũgũrĩrie wega nĩaroka mũtigathelũke we akirie gũka irĩrĩria itũ tiũĩ mũthenya no ithe ũĩ wĩra wanyu nĩguo rũka kũrĩhwo mĩnoga yanyu ĩkinye mũthia mũhumbwo thũmbĩ njerũ na ng'emuma mũhanane nake eria mũtikona mũthamaki inyuĩ mwekaga ciĩko itarĩ njega inyuĩ mũrakaragia Ngai witũ acio manyũkire moka ndĩmwĩre mũninwo mũthire na rorai ũrĩa ndogwethiaga hurunjũkage gathiĩ na ndĩcokio ta mũhoro kĩrigũrũ nĩ mwaki ũguo noguo arĩa aganu mũkaninwo mwarega kwĩrirwo. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Ndonyo, Dagoretti Kwanyama, Uthiru, Kinoo na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngai Atũtũmĩire mwana wake wa mũmwe Ũkanita Wainene Kĩmũheana oke atũhonokie Ũkanita Wainene Kĩhonia arwaru na arĩa akuũ makĩriũka Ũkanita Wainene Nĩkĩo Ngai amwe Ngai kĩhoti Ngai wa Iburahĩmu ona Isaka Ũkanita Wainene Nĩkĩo Ngai amwe Ngai kĩhoti Ngai wa Iburahĩmu ona Isaka Ũkanita Wainene. Atũtũmĩire Roho wake Mũtheru Ũkanita Wainene Ũtũmĩrĩria mũtũhei ũcama Ũkanita Wainene Ngai no ũmwe Ithe Mwana na Roho Ũkanita Wainene Nĩkĩo Ngai amwe Ngai kĩhoti Ngai wa Iburahĩmu ona Isaka Ũkanita Wainene Nĩkĩo Ngai amwe Ngai kĩhoti Ngai wa Iburahĩmu ona Isaka Ũkanita Wainene. Thank you. Tumwitaga Afande John Kiro, Afande John Kiro nĩbo ruraka rwĩtagwo Ngai no ũmwe na riuma ithaa rĩega iria twaigua mũgambo wa Kristo. Thutha ũcio ndagũka njacoka ndagĩkũiga kuona nyĩmbo cia gĩgatoreki nĩgetha onawe wĩigue mzuri. Na nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM. Ona mũciĩ tũkĩnotana mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau wa Lanet, asante sana nĩ kũmenyithio nawe wĩ mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. He mũndũ ũngĩ nake tũmwĩtaga nderebathagia wa Kĩanjoya, asante sana nawe ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Martin Karugo wa Kagwathi akanjĩra twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ. Na Mũkera wa Kĩhoto onake akanjĩra ako kambazi na ako tuned sana. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu kuma mũno wa Kĩbĩrĩgwe Kĩrĩnyaga nĩ wega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kanyĩrĩ Kanyĩrĩ nĩ wakũra mwena wa Mũthurwa Market gũkũ mũciĩ wa Nairobi, agakĩnjĩra onake mĩtambo-inĩ, akanjĩra njĩre ndungata ya Ngai pole sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao Mũirũ wa Mũturi, baba wa Mũturi wa Mũirũ, mũthuri ũgwĩtwo Mũirũ wa Mũturi nĩ atũtigĩte. Ngai witũ atũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga, aromama kwega kuraga. Nĩ pole sana kũrĩ bamĩrĩ yake yothe. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa Mũcũbĩ kuma mwena wa Gathambe Kĩrĩnyaga, asante sana onawe nĩ ndona wĩ mĩtambo-inĩ. Ĩĩ nĩ ngũkwĩrĩte Michael Njogu onake mĩtambo-inĩ mũno, mĩtambo-inĩ no wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM. One mũciĩ wotũkĩnota na mũgo wa Biden, asante sana nĩ kũmenyithia onawe wĩ mĩtambo-inĩ wĩ kũrĩa mwena wa Gacharage Kĩnyona, asanta. Thaa inya cia ũtukũ nĩcio icio irathi kũrũgama na tuigue mohoro na njĩra ithiranĩte, tuigue mohoro na njĩra ithiranĩte. Ririkana tũkorwo tũkĩingĩra tabarĩra-inĩ wendete mũno, tabarĩra tũmĩtaga kũrĩ ũndũ na hĩ, tabarĩra ĩtagwo kũrĩ ũndũ na hĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩria ndeto ĩgiĩ ũrĩa andũ manyitagwo mĩgwate meciria mao nĩ ũndũ wa ndini, na twĩna mũndũ ũmwe wanekora thĩinĩ wa mũtego ũcio, na nĩ tũgũkorwo tũkĩgayana na tũkĩgayana nake rũgano rwake. Etagwo Monica Mwangi. Taigua mohoro na njĩra ithiranĩte tũkĩreherwo nĩ Jeff Mũnga wa Ithira. Thaa inya cia ũtukũ nĩ irĩkĩtie kwĩhanda. Mugene motare 98 gaturumo 9 Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Ambunge a gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ monekanĩte kũgarũrĩra ũrĩa marakinyanĩria tabarĩra cia kũhũra mũingĩ njeki matũũra-inĩ. Bajeti ya mwaka ũyũ nĩ yendekithĩtie igoti indo-inĩ cia ũrigitani, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwambatĩria ngarama ya ũrigitani, na wagagu nĩ ũgũmĩire aciari kũrũmĩrĩra wagi wa njanjo imwe cia bata kũrĩ ciana mathibitarĩ-inĩ. Sisi wenye tuko watoto tudogo, we are willing to pay any amount of money bora we get vaccinated. Any amount of money we are willing to pay. We have taken some vaccines from Garissa back to Nairobi, from Meru and Embu back to other counties in Western. Mbali na mipaka ya chama, tumekubaliana we must transform this nation together. Ona twĩrĩtwo kandi tũrĩrĩhaga 300 no rĩu SHA ĩno ona wathiĩ thibitarĩ ũrakora ciringi ciaku iria ũrarĩha ndũngĩthiĩ kũrĩhĩrwo outpatient unless ũkorwo nĩ inpatient. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Ũnyihu wa njanjo cia bata kũrĩ ciana ta njanjo ya mũrimũ wa polio, njanjo ya BCG ĩrĩa ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa TB hamwe na njanjo ya rotavirus rĩu nĩ ũtumũrĩte wagagu mũnene gatagatĩ-inĩ ka aciari arĩa marĩ na ciana cia ngenge gũkũ bũrũri-inĩ. Na aciari amwe rĩu mahũgũkĩire mũtambo wa TikTok kũrĩa aciari arĩa angĩ kũrĩa maramoria kũrĩa njanjo icio ironekanĩra. Oro rĩrĩ kaunti 12 cigũmĩirwo nĩ ũnyihu mũnene wa njanjo icio cia bata. No ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩrĩirie kũgaya njanjo icio kuma kaunti-inĩ iria ciĩna njanjo nyingĩ na gũcinyagia kaunti-inĩ iria cigũmĩirwo nĩ ũnyihu mũnene. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. At this point sielewi tutafikishana wapi cause kila mtu ako so desperate mtoto wake apate vaccine. Mliamua kunyamaza, mimi sitanyamaza. There is no vaccine for the new babies in hospital. For the last 2 weeks guys, I've really tried. Nimezunguka hizo hospitali za Nairobi, si Mama Lucy, si Umoja 1, si Umoja 3 hospital, Dandora phase 1. Nĩ aciari magĩteta kũhetũkĩra mũtambo wa TikTok ndeto-inĩ ĩgiĩ wagi wa njanjo cia ciana makĩria iria irĩ na mũrimũ wa polio, oho onacio njanjo cia BCG na cia rotavirus ikĩaga. Aya nĩ amwe a aciari acio mũtambo-inĩ wa TikTok makiuga ũrĩa makoretwo magĩthiũngũka gwetha njanjo icio ĩndĩ magakorwo makĩaga mathibitarĩ-inĩ maingĩ. Like sisi wenye tuko watoto tudogo, we are willing to pay any amount of money bora we get vaccinated. Any amount of money we are willing to pay. So kama unajua penye kuna vaccine, continue commenting, continue telling us ndo mtu ajue next nitaenda wapi. Guys, I'm not happy. I'm not happy. I already wrote to the Ministry of Health. Nataka mimi atakajibu atuambie issue ya dawa wanataka kuisort by nini, we need a timeline. Mũciari ũmwe ũrĩa ũreita Exlick Lovet mũtambo-inĩ ũcio wa TikTok akiuga wona thirikari yaga kũmũrĩka ndeto ĩno narua maũndũ megũthiĩ na mbere na kũritũha harĩa ciana nyingĩ cigũkorwo ikĩaga njanjo. Mwenye mko na mimba ni sawa, mshaanza, lakini kama una plan kutafuta mimba ngoja mambo ikuwe sawa. BCG na polio utazunguka utokwe na wazimu. Hebu kwanza tuliza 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 my friend. Maya mokĩte o rĩrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Ouma Oluga augĩte thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kũrĩ na njanjo cia kũigana bũrũri-inĩ. And what we are doing is to redistribute. For example, we have taken some vaccines from Garissa back to Nairobi, from Meru and Embu back to other counties in Western such as Trans Nzoia, and we are trying to make sure that we share what we have in the next few weeks. Oho Oluga nĩ orĩtie aciari matikagie kĩeha kuona thirikari nĩ ĩrageria o wothe ũrĩa ĩngĩhota kũhũrana na thĩna ũyũ, akiuga bũrũri wa Kenya ndwĩtĩtie njanjo icio nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na rĩrĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 ĩrĩgĩrĩirwo gũthomwo kiumia-inĩ gĩũkĩte. Harĩ ũhũthũ ngarama ya ũrigitani nĩ ĩkwambatĩra na njĩra nene na mũingĩ ũtitikithio mũrigo makĩria wona akorwo mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũkũhĩtũkio nĩ mbunge o ũrĩa ũtariĩ. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo kũrĩ na mendekithia ma gũthengia thaĩrĩra ya igoti rĩa VAT harĩ indo itiganĩte cia ũrigitani na iria rĩu kũringana na mendekithia ma ndereti ĩyo ya watho wa kĩgĩna cibatiĩ gũtinio igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana rĩa VAT kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ wona ndereti ĩyo yahĩtũkio na gũtuĩka watho. Mwandĩki Simon Ngure nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Thengia ya thirikari ya Kenya Kwanza kwĩranĩra kũgacĩrithia ũtungata rũhonge-inĩ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ. We have taken on the responsibility of universal health coverage. Two successive presidents have attempted and they didn't quite succeed. We have decided that we are taking on this challenge. We must get it right and make it possible for every citizen that they can get the highest level of treatment in Kenya. Thutha ũcio maũndũ rũhonge-inĩ rũu monekete gũthiĩ na mbere kũbaca. Ona reke tuge gũtirĩ ũndũ tuonete tondũ ona matũrehera SHA ndĩatũteithirie. Magoti macio mangĩongererwo gũtirĩ mũndũ wĩna thibitarĩ yake ũngĩtĩkĩra ĩkorwo mwena wake, koguo ithuĩ twĩ ta raia no ithuĩ tũkũgaramika makĩria ya ũrĩa tũragaramikaga nĩgetha arĩa baida yao ĩtigarĩrĩre o ĩrĩa mendaga. Mĩgomo ya aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũu na mahoro ũkinyanĩria-inĩ wa motungata rungu rwa mũbango wa ũrigitani wa SHA arĩ mo mararakĩte mũingĩ na njĩra nene. Turadai more than 26 million as community health promoters. So kutoka hata June tunafaa kuwa tukilipwa sasa na hatujapata hadi saa hii. Ithuĩ tũrĩ ta aikari a gũkũ Nyandarũa tũrenda kwĩra thirikari na ambunge aitũ maregane na bill ĩno matikae gũthiĩ kũhĩtũkia ĩno ya thibitarĩ. Koguo mũrwaru nĩwe ũrĩthiaga akahana tarĩ we wongererwo VAT ĩyo, ona twĩrĩtwo kandi tũrĩrĩhaga 300. No rĩu SHA ĩno ona wathiĩ thibitarĩ ũrakora ciringi ciaku iria ũrarĩha ndũngĩthiĩ kũrĩhĩrwo outpatient unless ũkorwo nĩ inpatient. Nĩ tũrakĩra mbunge na njĩra njega na njĩra hũthũ atĩ mathiĩ magũithie bill ĩno. NHIF nĩ yathiaga mũndũ akarĩhĩrwo mbeca nyingĩ njega ona atua kuongererwo ngagĩra tũnini. Ndereti-inĩ ya kĩgĩna mwaka ũyũ nĩ ũhũthũ ngarama ya ũrigitani yambatĩre kuona igoti rĩa VAT nĩ rĩendekithĩtio kũgathĩkwo harĩ indo citiganĩte cia ũrigitani na iria na hau kabere citararĩhagio igoti kana rĩgakorwo rĩthaĩrĩirwo. Mũingĩ matũũra-inĩ ũroneka gwĩkĩrĩra nganja wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wakorwo mbunge ya kĩbũrũri nĩ kũhĩtũkia ndereti ĩyo ya kĩgĩna ũrĩa ĩtariĩ, makiuga ona matirehoka harĩ mawoni ma mũingĩ ma gũkuruhanio mbere ya bajeti ya mwaka wa 2025-2026 ĩthometwo. Rĩu tũrauga mwahĩtũki tewe ĩngĩ mwahĩtũkirie tũtirĩ hamwe na ithuĩ inyuĩ tondũ mũtiratũteithia na nĩ tũrenda mũtũthikĩrĩrie tondũ mũngĩaga gũtũthikĩrĩria na nĩ inyuĩ twathurire rĩ nũ ũngĩ ũgũtũthikĩrĩria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Atongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu nĩmonekete gũcenjia indo iria maraheanaga tabarĩra-inĩ cia kũhũra mũingĩ njeki matũũra-inĩ thutha wa kuona indo iria mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi araheire andũ ake. Na ũmũthĩ ikundi cia ahũri biacara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu cihũrirwo njeki na indo cia mamirioni ma mbeca cia kũgacĩrithia wonjoria. Na hĩndĩ ya igongona rĩu atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ merekeirie mĩguĩ yao ya kĩũteti kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa MKU Thika nĩguo makiri ma aikari a Thika mekũgomanĩte ikundi cia ahũri biacara cikĩhũrwo njeki na indo cia mamirioni ma mbeca, thirikari ĩkiuga mũbango ũyũ ndũkũrũgamaga watĩra. Wanangojea siku ya kampeni ndio wanakuja na reflector ya shilingi 50 wanapatia watu ya nduthi kuwadanganya ndio wawapigie kura, na chumvi ya shilingi 10, alafu apron ya mama mboga. Saa hiyo ndio mama mboga anakuwa important. Sisi watu ya Kenya Kwanza tukiongozwa na rais tumesema vile tulisema tutasimama na watu walio chini katika biashara zao, katika hustle zao, katika matatizo yao. Sisi tutasimama na sisi na nyinyi, kukiwa mvua kukiwa jua. Ũkĩringithania na icigo ingĩ cia gatagatĩ wa bũrũri, Thika nokuo kuonekete andũ makĩheo indo cia kũruta wĩra. Ndĩrathiũrũrũkire marima-inĩ maitũ mothe ma Thika, ndĩrathiĩ ndĩramoria atĩrĩrĩ, nũ wanyu wainũkire tondũ nĩagĩire na accident na nduthi, kana nduthi yake ĩgĩtahwo, kana akĩgĩa mathĩna, arĩ wa nduthi agĩtuĩka wa ndu, akĩrega gũtuĩka wa nduthi na mathĩna makĩingĩha. Rĩu niĩ ndĩramagĩrire mũciĩ, andũ acio nĩo tũgũkorwo tũkĩmacokia kĩwanja kũrĩa marutagĩra wĩra, na nĩo tũraheire nduthi iria. Na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa kũheo macini ĩyo. Ndĩrathiaga ciĩ barũa ngathiĩ ngakombora macini rĩrĩa ndona wĩra wa gũtuma nguo, no rĩu nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa mũhecimiwa kũhe macini ya rĩu nĩngũhota kũiga wĩra wakwa hote gũthomithia ciana ciakwa. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ kũrĩa mũnini wa President Kithure Kindiki atongoririe mbũtũ yake gũkĩrĩra ũteti wa ũkabira ũrĩa maugĩte ũratongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Wale watu nasikia wanaongea huko nje, si Si wengine walikuwa mawaziri, si wengine walikuwa ma deputy president na vice president. Uliona wameleta barabara gani? Huyu Kalonzo jirani yetu Kalonzo huyu ameleta nini hapa Thika, hapa Kiambu? Wengine walituanzia siasa ya mlima na Kenya ingine, hiyo barabara ni mbaya. Jana tena ikakuwa ni siasa ya cousins. Wakenya wote, kabila zote, dini zote ni cousins. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. President William Ruto augĩte ndarĩ na ihinda rĩa gũcokanĩria na arĩa makoretwo makĩmũruta mahĩtia, akiuga arĩ na ũigĩrĩrĩki ũrĩa athukĩirwo nĩ Ngai wa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Gũkĩrĩ ũguo nĩorĩtie atongoria arĩa meharĩirie kũnyitanĩra nake meheane gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere marĩ hamwe. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩaratarĩria. Sijali makelele, mimi I am focused. Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya na amenipatia assignment ya kutransform this nation. So wale wa kunipigia makelele, muelewe I have an assignment for this nation. Hiyo assignment lazima nifanye. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Christ in Africa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Makandara gũkũ Nairobi, President William Ruto akinyĩrĩirie bata wa atongoria athure kũrutithania wĩra hamwe muoroto-inĩ wa kũrĩmĩra ũrũmwe wa bũrũri. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele. Mbali na mipaka ya chama, tumekubaliana we must transform this nation together. So we must work together. Daktari President wetu Ruto ni 10 bila break. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Atongoria arĩa mekũmumagarĩtie arĩa nĩ hamwe na gavana wa gũkũ Nairobi Johnson Sakaja hamwe na mũmbunge wa Makandara George Aladwa makĩrĩra president no megũthiĩ na mbere na kũmũnyita mbaru makĩria ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Sisi kama ODM, rais uko na support yetu. Raila ameshasema broad base, tuko hapo. Gavana Sakaja akĩũria arĩa othe maikaraga nyũmba-inĩ cia kanjũ makorwo makĩrĩha mathirĩ, kwaga ũguo makorwo makĩhamũrithio. Hizi nyumba zenye watu wanaishi za county sio zangu na sio zenu, ni za Wakenya. Mtu hawezi kaa kwa nyumba miaka 15 hajalipa hata shilingi moja. 15 years ama 10 years haujalipa hata shilingi moja, lakini mnataka services, mnataka madawa hospitalini. We must all play our part. Wewe unaishi kwa nyumba miaka 10 hujalipa hata shilingi moja. Surely hapana. Sasa huyu ambaye amekaa kwa nyumba halipi hata shilingi moja ni nani huyu sasa? Anatakaje? Hapo gavana, kanyaga chini, ongea na hawa viongozi. Hatusemi mtu atolewe, hapana. Tunasema wewe lipa. Mũmbunge George Aladwa akĩorota mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja hamwe na mũnene wa rũhonge rwa ũtuĩria DCI Mohamed Amin nĩ ũndũ wa kwaga gũtacũkĩria makinya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa augĩte akoretwo agĩcogera mũingĩ. Na rais, watu wakipiga incitement na sijui kwa nini hao wanapiga kelele hawashikwi. DCI na IG, huyu aliyekuwa deputy president akifanya incitement ashikwe. President akĩranĩra gũgĩkinyĩria tarĩki 15 mweri wa Januari mwaka wa 2027 rũĩ rwa Nairobi rũgakorwo rũtherete cwa ũũ atĩ andũ nĩmagethambagĩra. Hii Nairobi River nitaisafisha na niko na date ya kumaliza. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩyo ya mbere kũheana basarĩ kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete thutha wa mũtabarĩri wa bajeti kuga wĩra wa kũheana basarĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũrĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari cia matũũra. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, ciringi mirioni 50 nĩcio iheanĩtwo tamu-inĩ ĩno ya kerĩ, arutwo 9,000 makĩgunĩka na mũbango wa Inua Masomo na Nyota Zetu kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a. Haro-inĩ kĩa ihũra taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo aciari na arutwo 9,000 mekwĩyumĩrĩtie kwamũkĩra basarĩ ya tamu ya kerĩ ya thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata. Arutwo arĩa makoragwo mũbango-inĩ wa Inua Masomo na Nyota Zetu makĩamũkĩra basarĩ ĩtanyihĩire mirioni 50. And kwa principals, tafadhali tunaomba sisi kama county government, wakati tunasema cheki zetu za basari zinachelewa, mnapatia watoto nafasi kidogo tu wasome kitabu kama kesi kama hizi daisha, maana hata mkiwafukuza bado tuta Wataleta check na watakuwa wameenda nyumbani, hawatakuwa wamesoma. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga kaunti ya Murang'a nĩyo ya mbere kũheana basarĩ ĩno kuona nĩ maragirĩtio nĩ mũthũrimi wa mathabu, ũndũ ũrĩa wamũcũngĩrĩirie gũthiĩ igoti-inĩ kũrĩa augĩte ũyũ nĩ ũhotani mũnene kũrĩ arutwo arĩa mararĩkĩtie kũingatwo thukuru guothe bũrũri-inĩ. Tafadhalini wa Kenya na watu wa Murang'a, mimi kwa mafikira yangu shida ni focus. Ukifocus kwa maendeleo, that is the best legacy we can leave for our children. Kwa sababu wakati tulisikia basari inataka kumalizwa, sisi na wakaaji wa Kabichi tulikuwa tunauliza tutakuja kufanya nini, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu amesaidia na tumerudishiwa basari. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio nĩ ma MCA kuona aciari aingĩ matikoretwo na ũhoti wa kũrĩhĩra ciana ciao bithi kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Sisi kama ma MCAs, maneno ya hii basari umetuempower tuwe tukipeana bursaries katika ward zetu. Kwa hivyo tukushukuru sana. Ni vizuri national government, hata kama tunacheza na mambo zingine, tusicheze na mambo ya masomo. Hii mambo tunasikia ya kwamba capitation inachelewa kufika, inaweka hawa principles hatarini. Gũkĩrĩ ũguo arutwo nĩ morĩtio gwĩkĩra kĩyo mathomo-inĩ mao. Mimi nilisomea day school kutoka form 1 hadi form 4 na nikapata ile grade ya B play bila kurudia. Kwa hivyo nyinyi kimasomo, si nyinyi ni makuzo? Ningeomba niwasihi wa principals, kwa sababu kuna hiyo pesa ambazo mmeweza kupewa na government. Mkubali wale ambao wako nyumbani, wengine mwapea tisa hata kama ni wiki tatu hivyo bila kuwatuma kwa kitu nyumbani. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Riboti ya Victor Kĩnuthia nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwendere ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. We go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni We Go. Gũkũ kwa We Go tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia We Go nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio naiyũ naiyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya We Go ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo We Go ũtũme kũrĩ 20425. We Go, let's go. Ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndurumeni ya Inoro FM. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria mwende wa Inoro FM, njĩtagwo Mũgĩkũnjo na nĩndoka nĩgetha tũkorwo twĩ nawe gũkũ tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni, na ta mũtugo nĩ wĩndithia ndĩ wiki twĩna Professor Paul Mwangi wa Kĩbico. Ũcio geithĩka Professor. Nĩ kwa mũno mũndũ wĩtagwo Basenga Senior. Kiumia gĩaku kĩrahanaga atĩa? Niĩ ndĩ mũrathime, nĩ nyonete guoko kwa Jehova mũtũrĩre-inĩ wakwa. Thank you. Andũ akwa nĩ ega na Ngai agakĩndathima na ngacokia ngatho nĩ gũka mĩtambo-inĩ ĩno itũ twendete mũno Nĩguo. nĩgetha twaranĩrie na arĩa matũthikagĩrĩria. Itanariganĩrwo rĩ, ndĩrwo ngũgeithia mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Ginomis. Ah, Ginomis, Ginomis ndamũgeithia mũno. Nake na aranjĩra ngũgeithie mũno. Thank you. He njamba twĩtaga Kĩmani Kanjũra. Namenye Ginomis nĩmaheirwo kĩrĩa kĩheo kĩa the Ĩ, best. ndonire mena- FMCG nĩo marainũkirie gĩkombe. Me mbere. Me mbere. Naigua na kana Ndagĩthĩka. etagwo Kĩmani Kanjũra rĩ, nĩ mũini witũ nĩ aranjĩrĩte ngũgeithie. Mũthuri wĩtagwo Muoria wa Chege ekũrĩa mwena wa Kitengera na aranjĩra atĩrĩrĩ, kabũri karĩ oho Kabũri no karĩ oho. atũigĩire. Rĩu nĩgetha ũtikae gũte mahinda rĩ, he harĩ ũndũ nyonete na nĩ Ũrĩkũ? njũĩ onawe nĩ wonete, arũme nĩ mareruta muoyo na njĩra nene mũno. Yes. Na tũtikuga no harĩ raini arũme arĩa marutaga wĩra mũna rĩ, ngwĩciria nĩ ũramona tũtikũmagweta rĩ, raini ĩyo nĩ andũ acio nĩ mareruta muoyo na gĩkĩro kĩnene mũno na itoĩ kana arĩa mamarũgamĩrĩire kana nĩ mararora ũhoro ũcio. Wĩkĩte ũguo mũndũ ũgĩtwo mũgĩkũnjo ĩ, thiri ĩmwe ya mũndũ ĩtagwo mũndũ mũrũme rĩ, na nĩwe mũrĩaga gatũme ite rĩ, nĩ kwaga kwĩitũrũra. Atĩ kwaga kwĩitũrũra, kwaga kwĩitũrũra, kwaga kwĩitũrũra, kwĩyaria, kwaga kwĩyaria. So arũme maigaga marakara na mathĩna mao ngoro-inĩ ciao tondũ monaga mathiĩ kwaria rĩ, ũndũrũme wao to ũkũgwa. Na hau nĩho ngomo aingagĩrĩra kanya kau na mũndũ akona solution ĩrĩa njega nĩ kuoya mũkanda eite. Agetigĩra kũhũthio, agetigĩra kũhũthio, ndakoneke ta atarĩ mũndũ mũrũme ta atarĩ mũkinyanĩru, mũndũ mũgima, ta atarĩ mũkinyanĩru, ta atarĩ njamba. Tiguo rĩu ngwĩra atĩrĩ, mũndũ ũgĩtwo mũgĩkũnjo, tugaga atĩrĩrĩ, thĩna mwarie rĩ ũkoragwo ũcũvĩtwo nuthu. Tondũ ndingĩgũkora ngwĩre mũgĩkũnjo gwakwa kwĩna nduma nene rĩ, njũke ngwĩre rĩ, wambaga kũhoreria ngoro, ngahuhũka marakara marĩa mangĩtũmire thiĩ njarie na marathioni kana njarie mũkanda ndĩite rĩ, makahuhũka. So njĩra ya gwĩteithia na kũrĩra kĩndũ gĩtagwo gĩkuũ gĩtarĩ kĩbange nĩ mwathani rĩ, nĩ kwaria mũgĩkũnjo. Wona waria rĩ, weka ũguo kĩongo gĩaku gĩkamba kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo space ya gwĩciria na ũgekania mathabu ũkona gũkua ndacina nyũmba tondũ wa mbĩa handũ hanjarie mũtego, nderuta muoyo handũ hanjikare njarie solution matukũ marĩa Ngai ahete. Warikana kũrĩ andũ marang'ang'ana na mũtũrĩre kũrĩa wodi, ICU na HCDU nĩgetha mũndũ atũre muoyo, nawe weananga na gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganĩru. Arũme gũkira nĩguo thĩna wao, kwaga kwĩyaria. So mũndũ mũrũme yothe ũkwenda atũre thĩ ĩno ya Ngai na aikare matukũ maingĩ rĩ, twĩrute kwĩyaria, twĩrute kwĩyaria. Na atumia nĩkĩo wonaga wonaga gacũcũ gakorwo akiuga niĩ njĩtagwo wa mbaire wa mũcuri wetagwo kĩndũ cia wakuire 1950 na mũtumia arĩ muoyo. Na kĩrũthia akuire 1950. 1950 mĩaka ũngĩ no ngĩigana teka mathabu mĩaka 75. Nĩkĩ? Tondũ atumia nĩ moĩ kwĩyaria, na ithuĩ athuri rĩ, to nginya tũkearie kũrĩ atumia, Aca. twarie kũrĩ athuri wenzetu. Tũthiĩ. Na kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũgĩkũnjo mũndũ endaga kwamba gwĩka rĩ, nĩ gũthuthuria nũ ũrera ndeto ciaku, tondũ kũrĩ ũngĩthiĩ kwĩra akũhuhĩrĩrie ona ndagĩka 5 itithira ũterutĩre muoyo. Metagwo mũkinyi ũhoro. Metagwo akinyia horo. So athuri njoke ndĩmere andũ gũtirĩ thĩna ũtũraga mũgĩkũnjo, ona kwaku gũgĩkorwo kũrĩ kũhana atĩa, ona mwĩkane atĩa, no gũgakĩa rũciũ. So na tugaga na gĩthũngũ, it is always darkest before dawn. So mũndũ akanakue ngoro, mũndũ nĩ amenye atĩ tiwe wa mbere kuona thĩna ũcio. O ta ũrĩa ngwĩraga kiugo kĩmbogoyo gĩokire dictionary, tondũ kũrĩ mũndũ wa mbere wakũkire magego mothe kiugo gĩkĩoneka kĩmbogoyo. So maũndũ mothe manonwo, gũtirĩ ũrirũ ũtonwo. Na mũgĩkũyũ akauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũkwĩyaria rĩ, nĩ mũndũ ũrĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ wake. Ndekire ũguo hĩndĩ ĩmwe professor ĩ, nĩgetha ngũnyite mbaru ĩ, ngĩthiĩ gũcerera mũthuri mũrata wakwa nĩ mũtigairi etagwo Jimmy wa Kĩhonge, arĩ kũ wa kũrĩa Naivasha. Ndathiĩ kũmũcerera tũkĩaria nake na harĩ kaũndũ ndageragĩra, ngĩthiĩ ngĩkĩmũtarĩria mahinda macio. Ĩĩ, ndamũtarĩria rĩ, nĩ ũrĩa anjĩrire, anjĩrire atĩrĩrĩ, ah, nĩkĩ brother, nĩkĩ rĩu kĩrakũmakia, nĩkĩ kĩrakũmakia, nĩkĩ kĩrakũmakia? Aheire rĩrĩ, aheire mũhano wa swimming pool, akĩnjĩra nĩ kũrĩ shallow end na nĩ deep kũrĩ end. deep end. Akĩnjĩra rĩu we mathĩna maku rĩ, Shallow end. nĩ shallow end, marakũhutia harĩa harĩa thũng'wa-inĩ, niĩ makwa nĩ kũhumbĩra mareka atĩa? Marahumbĩra. Tũgĩkĩaria mũno na ngiuma hau rĩ, Ũkiuma nĩ mũndũ ngiuma hau mũkenu. ndĩ mũndũ mũkenu. No na hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngũririkana ndonete nduma mũthenya. Ngĩaria na baba witũ etagwo Mbuthia wa Mwangi Mwangi. Njororoko, Ĩĩ. Ngai athi na mbere na kũmũhe mayũ. Twaria na baba rĩ, ndaiguire tarĩ kĩmũrigo gĩeka atĩa? Warekia Kĩanjaũka, thĩ. ndarekia Ĩĩ. gĩeka atĩa? Ũkĩaũrwo. Nĩwanyita? Yes. Ngĩaũkwo na ngĩthi na mbere na mũtũrĩre na ngaigua ndĩ mũndũ Akĩrĩ wĩna guo mayũ. mũgĩkũnjo, ũmũthĩ ũngĩbutwo wĩra rĩ, na nyambe njĩre andũ itũ kiugo ũhoro kinya ũhoro wa arũme kwĩruta muoyo, ũmũthĩ mũgĩkũnjo ũngĩbutwo wĩra rĩ, tiwe wa mbere kũbutwo. Gũcakwo guokire tene, gũtigithio wĩra guokire tene. Kĩrĩa mũndũ eyũragia atĩrĩrĩ, we Ngai, tondũ ũrĩ Ngai wa maũndũ maingĩ rĩ, nyonia njĩra ĩngĩ Mwathani. Na Ngai agathondeka njĩra harĩa atarĩ na kĩ. Na Ciana njĩra. cia Isiraeli ciakinya maĩ-inĩ rĩrĩa monire thũ ciao irĩ thutha rĩ, Musa akĩnegenia Ngai amũrire nĩkĩo nakĩo moko-inĩ. Ngai agĩthondeka njĩra hatarĩ na njĩra. Ũremakia nĩkĩ? Harĩ mũndũ wĩtagwo mũgĩkũnjo ũinaga, wĩmenaga nĩkĩ na wĩthũraga nĩkĩ, na gũtirĩ ũndũ ũtũraga mũgĩkũnjo. Kuo Ngai nĩ agũtema njĩra. So twĩre athuri atĩrĩrĩ, athuri aitũ, tigai kwĩruta muoyo, tiga kuma wabici ĩrĩa Ngai akũhete ya gwĩtwo mũthuri, ya gwĩtwo ithwa ciana, ya gwĩtwo mwana wa mũndũ, tondũ wa gathĩna ũngĩcũbu. Na ningĩ kũngĩtuĩka ũmũthĩ ũkwendaga kũrĩa nyama yage rĩ, ti kwandĩke kĩrĩkanĩro mũndũ agatũrio nĩ nyama. Ona kĩrĩkanĩro kĩu rĩngĩ kiuge atĩrĩrĩ, to mũgate wiki Tũragia mũndũ muoyo. ũngĩtũria mũndũ muoyo. Athuri merute kwaria na makahoyaga kĩrĩra kũrĩ athuri arĩa angĩ, na mbere ya gũtua matua rĩ marĩa maritũ. Ona ũmũthĩ ũngĩkora mũtumia waku arĩ mũrakaru mũno, akũrakarĩire mũno rĩ, the best thing ti kũmũcocera ta mũithikiri marakara mangĩ, wambaga ũkwehera hanini ũreke ahuhũke, tondũ mũngĩthiĩ kũng'ethanĩra na mũtumia, factory ya ciugo ya atimia ndĩkomaga nĩ 24/7 na maragia ciugo na kũrĩ kiugo kĩrĩhĩtũka gĩkũrakarie. So the best, caria mũthuri mwĩre weha dauru niĩ ndingĩgĩa na stress, mũgĩkũnjo wĩha, ndũke njũke tuonane ndagĩka 5. Tarĩu kiumia gĩkĩ, Professor, ngũrenga hanini rĩ, he njamba ĩraregeire nyũmba igũrũ kũrĩa Karatina, ĩrendaga atĩ kwĩikia ĩrute muoyo, atĩ tondũ nĩ akora mũtumia wayo rĩ, kũringana na ũrĩa aranyitĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, gĩko kĩrĩa mareka gĩtirarĩ Ah, nĩ kũhoya ahoyaga ti kũhoerwo ũkĩ. arahoyagĩrwo. Ĩĩ, nĩ thũkĩra. Rĩu arona atĩ kĩndũ ũrĩa mwega Atĩ nĩ muoyo. atĩ nĩ arute muoyo na akahamba nyũmba igũrũ atĩ aikie. Tamenya no ũkũrigwo mũtũrĩre ũkĩrĩ rirĩ nĩ batoni twanengereirio. Mũtũrĩre ũyũ rĩ, nĩ batoni ĩneanagĩrĩrio, na ũgacoka ũkamenya atĩrĩrĩ, ona ũcio angĩkorwo nĩguo agwĩkaga mũtumia waku rĩ, mũngĩthiĩ mũiguanĩre o mwĩre athiĩ rĩ, no ũrehe ũngĩ wĩna mĩtugo mĩega. No ndũngĩruta muoyo tondũ wa mũtumia. Weruta muoyo tondũ wa mũtumia nĩkĩ? Ũtigie agĩtawara gũkũ, ndũmwĩre mwĩre atĩrĩrĩ, we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara. No mwĩre tondũ ũngĩkĩruta muoyo tondũ wa mũndũ mũgĩkũnjo na mũndũ wa mũini ũngĩ akĩina rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndoiga reke tumanwo, ĩ akorwo wĩ witũ reke tumanwo. Nĩkĩ atũmire ine ũguo rwĩmbo rũu? Nĩ kũrora arorete maũndũ. Reke tumanwo, mũndũ mũrũme, ndũreke tumanwo. Na reke ũkwehererio Jezebeli, ũreherwo Esther, mũtumia the most favored, Hallelujah. ũrĩa watũmire Vashti eigue ne eyambatĩrie Hallelujah. nake akĩrekio thĩ. Mũndũ wĩtagwo Esther akĩambatĩrio. So Nĩguo. Vashti ehera, Ngai akũrehera Esther. Weita nĩkĩ? Ndũrĩ wahe kiugo gĩkanyũmĩrĩria ta kĩu atĩ ũkũingatĩrwo ũ. Ũkĩingatĩrwo Vashti, ũreherwo Esther the most favored, irathimo ciaku ciambĩrĩrie gũkunũka na maũndũ moke wega O na bũrũri wagĩre. O mũgũnda ũrĩa ũtaumaga waru nĩ kĩmera gũthũka, noguo umaga waru kĩmera kĩrĩa kĩngĩ. Wakĩmaka nĩkĩ mũgĩkũnjo? O bũrũri ũyũ ũkoragwo na riũa ng'ombe igakua rĩ, noguo rũĩ na mbura. O harĩa tũthiaga gũcaria maĩ tũkaga nĩmo marakua rĩ, ũragĩthũra nĩkĩ? Ũremena nĩkĩ? Ũremena nĩkĩ? Na Ngai akũmbire na gĩtũmi, na agĩkũmba arĩ na gĩtũmi gĩaku. Kĩrĩa ndingĩkwĩra wĩke nĩ ũmathe ũrĩ mũthuri gĩtũmi kĩa Ngai akũmbe. Tukiumagara rĩ, taikia kiugo kĩmwe kĩa bata ũikĩrie mũndũrũme ũyũ ndĩrarora ũguo ngona nĩ mũhinyĩrĩrĩku ngoro ũyũ, mũhatĩrĩrie. Ngwenda kũmwĩra ti mũhatĩrĩrie gũkĩra Ayubu. Haya. Ayubu tigo na ndiũkire kũhunjia. Ti mũhatĩrĩrie gũkĩra Ayubu. Ti mũhatĩrĩrie gũkĩra Ayubu. Ayubu atunyirwo maũndũ make na gũgĩkinya handũ kinya mũtumia wake akĩmwĩra ruma Ngai ũyũ, no akĩmwĩra niĩ karura nĩ rũĩ na ndaigane na nyuki, niĩ ndikũruma Ngai mũtũra muoyo. Mũtumia nĩ akinyĩte handũ akera mũthuri wake ruma Ngai ũyũ, no kwĩragwo maandĩko maugaga o kĩndũ ateire tondũ wa kũrũmia Jesu aheirwo kĩndũ na kĩngĩ. Hallelujah. Ng'ombe ciaku cingĩkua igĩrĩ, ti nguo ciothe bũrũri, Ngai no arĩkũrehera ng'ombe ingĩ. Mũtumia angĩnana akwagirie tha ũigue to kwĩita, mũhingũrĩre mũrango athiĩ kana onawe ũthiĩ, tondũ kĩu kĩrĩ kũu mwĩnakĩo nĩ gũcario gĩacaririo, gĩtiumĩte igũrũ ta mana. Nĩ kumagara na nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu. Ririkana nĩ tabarĩra ĩrĩa wendete mũno ĩtagwo Ndurumeni, ĩtagwo Dr. Mũgĩkũnjo Bazenga Senior, tumona Professor Faũrũ Mwangi wa Kĩbico. Mũico Ngai atũkinyanĩria Jumapili ĩyo ĩngĩ yũkĩte, no tũgoka na tũgoka na mũrurumo o ta ũcio waigua twĩ naguo. Bye bye, professor. Ngai aheo goci. Mũndũ ũngĩenda kũnyona nĩ ngwĩraga nĩ ũkĩhea rũtha rwa kũmera. Ngoragwo haretagwo Muthaiga North Road, ũhĩtũke Roasters, ũhĩtũke Sunstar, nĩ ũkuona kĩbaũ kĩrĩa gĩthaka mũno gĩthondekeirwo nja ya bũrũri kĩandĩkĩtwo Panorama kana Quest. Ũke kũu nĩkuo kũgwara. Namba ya wabici ya thimũ nĩ 0116 13 13 13, 0116 13 13 13. Ũngĩenda kũnjarĩria personally, 0722 633 021. Tita gũkũ kumagwo. Bye bye. Ndurumenia Inoro FM tukuhotithagia kuona muturire na ritho ria mwanya, ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Sam Cicero, ah? Twasemania nake Louisville Kentucky, wenda witũ waingĩha twathamĩra Indiana, akoragwo na thĩna niĩ ndereba kĩgonyi gwĩcindanwa mundaga Sam Cicero ngahorera na niĩ ngamũtuga wega njamba njũru angĩte beba kahorera wega ta maĩ me ndigithũ-inĩ mũmenyithio wega Sam Cicero nĩagĩa mũndũ na kwanja mũhũri ingĩcoka umbasara maya mathabu mawendo mathimagwo ndagĩtarĩ. Wagothaka noyũ manĩrwo nĩ mũndũ mũgĩ enda kũhoria cũrũ Sam Cicero ndũngĩtoria nĩ mwena Amerika tũthiaga twĩkuĩire kagũrũ ka ngũkũ wathaka nĩ ũkũrĩa mbembe kana mũcumarĩ wahũma wendo ikara thĩ mũtumia wa mũndũ kaya gũikia gĩkũndai mũmenyithio wega Sam Cicero nĩagĩa mũndũ na kwanja mũhũri ingĩcoka umacara maya mathabu mawendo mathimagwo ndagĩtarĩ. Sama mundu netekendo wake na twige Ngai mbere wendo wa makomenyerwo na nyinga mutuga wega njamba njũru angĩte beba kahorera wega ta maĩ me ndigithũ-inĩ wagothaka noyũ manĩrwo nĩ mũndũ mũgĩ enda kũhoria cũrũ Sam Cicero ndũngĩtoria mũmenyithio wega Sam Cicero nĩagĩa mũndũ na kwanja mũhũri ingĩcoka umbasara maya mathabu mawendo mathimagwo ndagĩtarĩ. Twacemania nake Louisville Kentucky wendo witũ waingĩha twathamĩra Indiana akoragwo na thĩna niĩ ndereba kĩgonyi gwĩcindanwa mundaga Sam Cicero ngahorera na niĩ ngamũtuga wega njamba njũru angĩte beba kahorera wega ta maĩ me ndigithũ-inĩ mũmenyithio wega Sam Cicero nĩagĩa mũndũ na kwanja mũhũri ingĩcoka umbasara maya mathabu mawendo mathimagwo ndagĩtarĩ. ũmacara maya mathabu mawendo mathimagwo ndagĩtarĩ maya mathabu mawendo mathimagwo ndagĩtarĩ. Thank you. Nä mä tambo inä ä wendete må no mä tambo ti ä ngä mä tambo nä ya Inoro FM. Ona må cio bwatugino tanani njä tagwo må gä kå njå cio tagwo Samsi Sera rwä mbo rwake rwä tagwo ndagätarä. Ä werwo tigane na må kawene nä å kuonio rå kå ngå we. Samsi Sera, asante sana. Rwä mbo rwake rwä tagwo ndagätarä. Na ngåririkanie atä rä u må thako wa Rembesha Maisha nä å cokereirie nĩguo gũgũthakarĩria mũtũrĩre maku makĩria na wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Koguo kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩrie mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Na mũthako ũyũ rĩ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na mĩthako ririkana no ĩgũkuĩre meciria, koguo wererwo ũthake na ũigĩrĩrĩki. Ndereba ta thikĩrĩria, ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, boda boda ona kana hihi wa ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ, rĩu wĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nayo ĩretwo WeGo. Na kwa WeGo ndũrĩ o ndereba tu, ũrĩ partner, na ũguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca makĩria na nĩ ũraheo commissions njega ya 10% na gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ drama. Nĩguo kũingĩra kwa WeGo ũrabatara PSV license, good conduct insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ, na nĩ njĩra ĩna mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download WeGo thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo WeGo kũrĩ namba 20425 onawe wĩikie kuo. Rĩu nĩ ihinda rĩa WeGo. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega, tũraiga nĩ kwa WeGo. WeGo tũrakwĩra let's go. Mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũgeni. Hello Monica. Hi. Ũhoro waku? Ndirĩ na ũru. Ũhoro waku? Ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ndĩ thayũ, we wĩ thayũ? Niĩ onani ndĩ thayũ na ndikĩrĩ na ũru ona hanini onani. Ndĩ sawa mũno. Nĩguo. Ĩni ĩni. Nĩ ndagĩũka. Ĩĩ. Na nĩgetha tũkĩarie. Ĩĩ. Karibu sana. Thank you. Na microphone ĩrĩa ndĩragwetherera tũkũhota kwaranĩria nayo wega. Ũhoro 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 ti mũru. Ĩni ngwĩciria hau nĩho rĩrĩ nĩho tũraiguanĩra wega. Ĩĩ nĩguo. Yes. Nĩ ngũkwĩrĩte twĩna Monica mũthenya wa ũmũthĩ, na Monica tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kĩndũ twĩtaga brain washing, kana rũthiĩ ũgakora mũndũ hihi nĩ athire, nĩ anyitĩkanire, nĩ akorire thĩinĩ wa ũndũ ũtarĩ mwega, nĩ anyitirwo kũrĩa ndini-inĩ, gwatuĩka rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ areciria na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ndaraheka nginya ũhoro tondũ nĩ gũgĩthũkire na ti kwega. Koguo rĩ Monica, karibu sana, wambie ũtwĩre marĩtwa maku, kũrĩa ũciarĩirwo, kũrĩa umĩte, nĩgetha mũthikĩrĩria akũmenye. Okay. Haya. Ha marĩtwa njĩtagwo Monica Warigia wa Mwangi. Na nĩ ũkwanĩrĩra hanini. Ha marĩtwa njĩtagwo Monica Warigia wa Mwangi. Ĩĩ. Na njiarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Moro mũciĩ-inĩ wĩtagwo wa Mona Farm. Oh, Mona Farm. Kũu nĩkuo njiarĩirwo Ĩĩ. na ngarererwo. Ĩĩ. Na rĩu tũciarĩtwo twĩ ciana, twaciarĩtwo twĩ ciana inyanya. Ĩĩ. Na nĩ niĩ mũnini. Ĩĩ, kwanyu. Ĩĩ. Kwanyu nĩwe wa kĩhinganda. Nĩ niĩ wa kĩhinganda. Ĩĩ. Na rĩu erĩ nĩ meherete. Ĩĩ. Ona aciari matikĩrĩ ho. Ĩĩ. So ndĩkĩrĩ wa kũu. Ĩĩ. Ngacoka ngauma kũu. Ngoka mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Okay. Okay, kũu nokuo ndathomeire. Ĩĩ. Kuma standard 1. Ĩĩ. Nginya standard 5. Kuma hau ngĩũka Rĩmuru kwa my sister. Ĩĩ. Handũ hetagwo Ngarariga. Oh, harĩa Ngarariga. Ĩĩ. Ngagĩthiĩ ũguo ngacoka ngarĩkia gĩthomo. Ĩĩ. Ndarĩkia gĩthomo ngoka bũrũri-inĩ kana mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ĩĩ. Nĩkuo ndakĩambĩrĩirie maica makwa. Okay. Ndĩ mũirĩtu. Oh, cukuru wathomagĩra kũ? Ndathomagĩra Mona. Mona Primary school kũu nĩ Moro. Ĩĩ. Ngĩcoka ngiuma hau. Ngĩũka cukuru ĩtagwo wa Ngarariga. O Ngarariga primary. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩ secondary. O kũu. O Ngarariga. O Ngarariga. Ĩĩ, nĩkuo ndathomeire. Ah, koguo ũtũũro waku mũingĩ ũkoretwo wĩ Ngarariga. Ngoretwo ndĩ Ngarariga. Na ndarĩkia nĩ ndacokire mũciĩ, ngĩikara ta kĩndũ mwaka ũmwe. Ngĩcoka ngĩũka Nairobi. Rĩu rĩrĩa ndakĩreragwo ndĩ mũnini, tondũ twĩ haha nĩgetha heane rũgano rwakwa, itiguo? Nĩguo, nĩguo. Rĩu nĩ ndaciarĩtwo mũciĩ-inĩ ũcio wa Moro nĩ aciari akwa, na ngarererwo kanitha-inĩ wa Seventh Day. No rĩu kũu gwitũ Moro kana Rift Valley nĩ kũrĩ akũrinũ. Oh, ĩĩ. Nĩ gũkoragwo na akũrinũ aingĩ mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndakĩrĩ mũnini nĩ ndagĩkoragwo ngĩthiĩ kanitha icio cia gĩkũrinũ tondũ cia kĩroho. Cia kĩroho. No ti mũno, nĩ tondũ nĩ my neighbor warĩ mũkũrinũ, na my brother ũrĩa tũbuatanĩte nĩ akoragwo kuo mũno, ahanĩte ta ikaraga kuo. O nĩendete gĩkũrinũ mũno. Nĩendete gĩkũrinũ na Nĩohete kĩremba. Nĩohete. No atĩirie. Rĩu nĩ ũnini. So nĩ ndakĩhanaga ta ndĩrakĩingĩra kuo, na nĩ ndakĩmenyaga akũrinũ, nĩ ũkĩũĩ rĩu atene ũrĩa makĩhanaga. Ĩĩ, marĩ atheru we. Nĩ ngũririkana rĩrĩ, hawa gwitũ wetagwo Ayubu, ĩĩ, na Joeli na angĩ, na marĩ athuri marĩ metigĩrĩtwo mũno. Acio kwanza mekagĩra white. Ĩĩ, mekagĩra nguo cia white. Ĩĩ, ona my White brother sure. ekagĩra white sure. Na mwathi kũu mũkaitĩrĩrio maĩ ũguo. Ona cũcũ wa maĩ. Ehe. Rĩu tũgakĩrwo nĩ twakĩthahũrwo. No rĩu gwakĩrĩ kwega mũno tondũ andũ acio marĩ ega hĩndĩ ĩyo ya tene. Na ndĩraigua ona rĩu nĩ ũru, ti ũru, no rĩu kwĩna tofauti nene mũno. Ah, nĩ ndarerirwo kanitha-inĩ nĩ aciari akwa wa Seventh Day, na nĩ ndanyitĩte mũno kanitha. Nĩ wanyitĩte thabatũ mũno. Nĩ ndanyitĩte thabatũ mũno, mũno mũno makĩria. No kũu thabatũ gũtiarĩ na ũhoro ũrĩa ũkoragwo rĩu thaa ici kana Aca. kana wa kũhoerwo, korwo nĩ kũroka hunjia kana mũndũ, andũ aya metagwo anabi. Koguo gwitũ ndionete maũndũ ta macio. O ndwamonete? Aca, ndionete. Na tũtiarutĩtwo ũguo. Twarutĩtwo gwathĩkĩra Ngai na gũtĩĩa ona itũra na kĩ nguo nĩ ũgekĩra ndaihu, ũkoha gĩtambaya. No gũtiarĩ maũndũ maya atĩ mũndũ nĩ aroka kwanyu kũmũhoera. Na nĩ njũĩ onawe kwanyu mũgĩkũnjo ndũrĩ wona aciari aku marehete mũndũ kũu atĩ nĩ Aca. nĩ kũrahoyanĩrwo. Kwabatara nĩ kũhoywo rĩ, nĩ itha tũkahoithio nĩ baba kana tũkahoithio nĩ mami, kana ona ithuĩ ũmwe witũ akerwo ahoithie. Ahoithie. Ĩni. Ona nĩ ndirikanaga Fridays nĩ kwaharagĩrio, nĩguo mahingaga maharĩria mao. Ĩĩ, nĩgetha mũroke rĩu thabatũ. Ĩĩ, na gũtirĩ ũndũ twekaga ũrĩkũ kana ũrĩkũ kwakinya thaa icio thinacara cia hwaĩ-inĩ. Cia hwaĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩkwo. Na nĩ gwacokaga tũkerwo no kinya mũciĩ nĩ kwarĩ na ndarama na nĩ twainaga na Hĩndĩ ĩyo tũkagucanĩria. Hĩndĩ ĩyo Friday hwaĩ-inĩ? Ĩĩ, ona hwaĩ-inĩ, o hwaĩ-inĩ, o hwaĩ-inĩ no kinya O mũthenya? O mũthenya gwitũ nĩguo gwagĩkoragwo kwahanaga. Koguo ndereirwo mũciĩ-inĩ wa wa mahoya. Wa mahoya. Na mahoya matarĩ ma kũhoerwo, na mahoya matarĩ ma gũtukanio mũno. So nĩ ndakĩnyitĩte kanitha mũno, na nĩ ndarĩ thĩiniĩ mũno ũhoro-inĩ wa thabatũ. Rĩu nona ndĩkĩrĩ o mũirĩtu, nĩ ndoka gũkũ Nairobi, nĩ ndambĩrĩria kũigua, ah, niĩ ndigwĩkĩra Ndũkũbuata ũthabatũ rĩngĩ. Ndigwĩkĩra nguo ndaihu, ndikuoya gĩtambaya ndĩyohe, but inside me ndĩrĩ ona Ũthabatũ. ũrutani ũrĩa Ĩĩ, wa thabatũ. Wa thabatũ. Na kana ũrĩa twakĩrutĩtwo ndũĩ ona tiga rĩu thabatũ, kanitha tene andũ nĩ manyitanĩte mũno gĩcagi, matiendaga kũmenya kana nĩ thabatũ kana nĩ kĩ. Aca. Because ta rĩu nĩ ndĩraririkanaga atĩ ona nĩ mũndũ nĩ angĩokire gwitũ, ona atue mboga, ona atue thũkũma, na ndũrie ũkuona o mũndũ. No rĩu thaa ici gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩonekana. Nĩ mũretiganĩra, nĩ mũrerana nĩ kũrathiĩ ũũ no no. Ah, so rĩu nĩ ndagĩũkire Nairobi, na rĩrĩa ndokire Nairobi ndiarekirie. Ona ndeheria gĩtambaya kana nguo, ndĩrĩ ona ũhoro ũrĩa wa kũnyita ũhoro ũcio ngawĩigua rĩu ndĩ thĩiniĩ mũno. Na nĩ ndakĩmenyerete gũkĩhoera mũno, na ndiumĩte thiĩte handũ, tondũ okire ngĩũka Huruma na ngĩnyitana na mũndũ ũrĩa ndagĩire nake mwana wakwa. Oh. Mũthuri. Mũthuri. Mũthuri ũcio nĩwe twakĩgĩire nake mwana wakwa. Nĩguo. No ndĩrĩ o thĩinĩ wa relationship ĩyo, no ndĩrahoya. Na nĩ ndetigĩrĩte mehia. Mehia marĩa ndoĩ nĩ mehia hĩndĩ ĩyo. Na ndiakĩonaga arĩ ũru gũkorwo ngĩrũmĩrĩra tuge watho ũrĩa ndakĩrutĩtwo. Nĩguo. So nĩ ndagĩikarangire ngĩcoka ngĩona rĩu gĩkĩ kĩhiko gĩtikĩega kana ndirahotana nakĩo, na ngĩgĩtigana nake. Mwana e mũnini, kĩndũ wa mĩaka 3. Oh, okay. So nĩ ndambĩrĩirie kwĩikaria. Na tondũ ndeikaria, ndĩrĩ o thĩiniĩ wa ũndũ ũrĩa, ona gũtuĩka rĩu ndĩkĩrĩ o mũirĩtu, nĩ ndĩkĩrĩ na tũraha tũnini tũtũ. No rĩu tondũ ũreretwo thabatũ rĩ, nĩ njũĩ thabatũ nĩ ũrerwo ũige ũthingu. Ũthingu ũcio rĩu. Na rĩu nĩ wathiĩ nĩ wekora nĩ wagĩa na mwana. Andũ acio aciari matigũgũkĩrĩra kana hihi andũ arĩa mwagĩthia nao thabatũ hamwe. Rĩu nĩ nyumire kũrĩa gĩcagi. Ndĩ gũkũ Nairobi. Rĩu we wĩ njui hũre. Arabu nĩ ũrona ndĩkĩrĩ na nĩ ndĩrakiuga ndĩ na mũthuri. Rĩu my mom ndangĩakĩnjũrire tondũ nĩ arakĩigua ndĩ na mũthuri. No ti mũthuri wangũrĩte. Aca, rĩu no ũrĩa mũgĩkoragwo na mũndũ nĩ wagĩmũikarania nake, no rĩu waremwo nĩ kĩhiko kĩu. So gũtirĩ handũ rĩu niĩ ingĩetigĩrire, tondũ ti mwana ndagĩra nja atĩ ndamũtwarĩra. Na nĩ ndathũrĩte ũndũ ũcio mũno, nĩ ndaugĩte ndikwenda gũgatwarĩra my mom mwana. Nĩguo. So rĩrĩa ndaremirwo nĩ kĩhiko kĩu rĩ, nĩ ndambĩrĩirie kwĩikaria. Okay. Na nĩ ndirikanaga ndambĩrĩirie kwĩikaria na njĩra ĩno, nĩ ndahoyaga mũno, na nĩ ndahoete Ngai ahe wĩra, tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩ kũu rĩ, ndona mũndũ ũyũ nĩ tũragiana nake rĩ, nĩ ndambĩrĩirie gwetha wĩra. And I remember very well, nĩ ndahoire Ngai. Nĩ ndendete mahoya mũno, na rĩu no nyendete ma kwĩhinga. Na ngĩhinga kũrĩa na kũnyua, ngĩra Ngai ahe wĩra. Na rĩu wĩra ũyũ ndĩraheo rĩ, nĩ Nairobi na ndikũĩ, nĩ Nairobi ndiũĩ mũndũ, no nĩ ndĩretĩkia Ngai nama, no kinya akĩhe wĩra. Harĩa irĩtu erĩ twarĩ ndũgũ mũno, ngĩmera tũthiĩ. Nĩ ndĩrarĩkirie mahoya, ndĩrenda mũndũ are taũni, na ndathi gwetha wĩra. Rĩu ndathiaga ngaingĩra nduka ĩno, ngathi ngoria wĩra ngaga, magatheka, magathekerera, no niĩ rĩu ona mathekerera nĩ ndamenyaga no kinya Ngai akũhe, tondũ nĩ ndakĩmenyerete kũhoya. Na nĩ ndathire handũ na ngĩona wĩra kwa Mũhĩndĩ. Wona wĩra wa kĩ rĩu? Twendagia nduka ya utensils. Na ngĩandĩkwo nĩ Mũhĩndĩ ũcio. Na ngĩgĩcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nona ndamũhoya, na akĩhe wĩra, iti wĩra ndĩrakĩhoya. Rĩu Mũhĩndĩ agĩkũbundithia wĩra. Akĩbundithia biacara na njĩra nene mũno mũno. Na nĩ twatũrire mũno mũno mũno, na ndendaga kũndekia. Aca. Ndendaga kũndekia ona hanini. Rĩu ndambĩrĩirie kũruta wĩra ngĩona rĩu nĩ ngũhota gũkĩhota gũkiuma gũkũ ndĩragĩthĩnĩka, na ndĩkĩikarie. So ngĩkĩambĩrĩria gũkĩikaria. Okay. Twĩna mwana wakwa. Na Ngai akĩndathima ngĩthiĩ na mbere na wĩra. No ndĩrahoya. No ũrarĩria Ngai. No ndithiaga kanitha kũndũ. Aya. Gũkũ ndũgwethana na aruna aku a thabatũ. Aca, ndiremenda ngũkĩoha gĩtambaya. Kũ ndũrenda kũrus o city girl rĩu, no nĩ ũgatigana na o village girl rĩu nĩ ũtuĩkire city girl. Rĩu ndĩrenda gũkorwo ndĩ ũguo rĩu, ndĩ kairĩtu. Watua gũthiĩ gũcera gĩcagi ũreka atĩa, tondũ no nginya ũkĩũrio kaĩ mwarĩ wa ithe witũ kaĩ wagarũrũkire. Rĩu nake nĩwona mũciari narĩ mũciari wa mũtumia ndegũgĩgũtindĩka mũno. Rĩu no nĩ akĩnjũragia, no ũtũragia Ngai, ngamwĩra ĩ, akanjĩra ndũkanarekie Ngai. Nĩũĩ nĩ ndakũrutire kũhoya, indo ũyũ na nona ĩ. Rĩu ngakĩmwĩra na niĩ mami nĩ hoyaga, na ndingĩrekia. Kĩrĩa rĩngĩ ũngĩkĩona no rĩu ndũngĩthiĩ mũciĩ na mũbuto. Aca, ona ndũgũthiĩ na nguo nguhĩ, no kinya ũgĩkorwo ũkĩrorete wega tondũ wagĩkora mũciari. Nĩguo. Ndauma hau ngĩkĩenderea na mũtũrĩre na mwana, ngĩreraga mwana wakwa. Ndĩkĩrĩ o single. No nĩ ũkĩũĩ rĩu ndũgũgĩkorwo ũkĩrĩ single mũno. Ndwĩ kaba gũkĩaria ma. No ũracemania na mĩ boys. Mĩ boys nĩ ũragĩcemania nayo. Na ũgakĩhana ta ũrathiĩ ũguo, ũkonio tũcĩra tũngĩ twa gũkorwo ũkĩigua wega mũtwe. Nĩguo. Nĩ ũronio kamunyweco. Ngetĩa mũno, ngarega, ngetĩa. Ngakĩrega, ngarega, ngarega. No rita rĩa mũico Ngakĩkora maũndũ-inĩ ta mau. Nĩguo. No nĩ mũtũrĩre nĩguo gĩthiaga. Nĩguo. No ndĩrathiĩ o na mbere na mbere na mbere ona mahoya maya. Na nĩ ndehũraga mũno nĩ tondũ wa kũnyua njohi. Na ndianyuaga njohi iria cigĩkĩragwo atĩ cia kũgwa mũtaro, nĩ ũremirwo nĩ kũrora mwana waku, nĩ ũremirwo nĩ kũmũthomithia. Aca. Ndarĩ o mũciari mwega, mũirĩtu mwega ũrakĩhota kwĩrora. Nĩguo. Ndathianga ũguo rĩ, ngakĩhoya Ngai akahe mbeca, na nĩ akĩheagwo mbeca o nyingĩ. Ngacoka ningĩ ngagwa. Rĩu problem yakwa yarĩ atĩ ndahoya andathima, ũkagwa, ngagwa, ngacoka o harĩa. Ũgakora mbeca nĩ iroka, cioka nĩ irakũhĩngĩca mũno. Nake ngwĩciria nake agatinia mũberethi ũcio. Nĩ anjethaga mũno. Nĩguo ndĩciragia rĩu. Nĩ arutanĩtie na niĩ kũnene. Tondũ rĩu nĩwona agatinia ũhoro ũcio wa ndona mbeca rĩu ningĩ ngariganĩrwo ngathiĩ raha-inĩ. Ngacoka ningĩ ageka atĩa, agagĩtinia, ngacokererwo mahoya marĩa rĩu nĩ ndonire nĩ tũragiana. Nĩ mũhoi, nĩ mũgianire mũno. Tondũ ndũngĩgĩtũra handũ hau atĩ anga ũmũthĩ rũciũ kĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Kahawa West. Rĩu mwana wakwa nĩ akĩambĩrĩirie kũneneha, nĩ atuĩkire mũnene, nĩ ekĩndũ standard 7. Nĩ ndamuire kũhoya mwathani nĩgetha na niĩ ngĩigua nĩ ndĩrenda kũmwĩra ũndũ ũmwe na mũrũmu atĩ niĩ wandathima, tondũ nĩ ũndathimaga, niĩ ndikanyua njohi. Rĩu ndonaga mehia marĩa manene mũno nĩ ta kũnyua, tondũ gwitũ nĩ tũgirĩtio mũno maũndũ mau. Nĩguo. Nona rĩu thabatũ ũrĩa makoragwo marĩ strict. Koguo ona okorwo ũranyua cuba igĩrĩ rĩu wonaga wĩ mwĩhia. Rĩu nĩ ndonaga mehia marĩa njĩkaga manene nĩ ma njohi. Nĩ ma njohi ĩno. Na rĩu gũkorwo itarĩ rĩu raini-inĩ njega na Ngai. Ngĩmũ promise, ngĩmwĩra ndikanyua. Na wona wandathima, wathomithĩria mwana ũyũ, na wahe wĩra, ndikanyua njohi ĩrĩkũ. Ĩno. Nĩũĩ rĩu Ngai ndakĩhana mũndũ. Nĩ ndirikanaga ndahoire for 3 days. Na ndera kairĩtu kau rĩu we wĩikare hau. Na niĩ nyingĩre kũrĩa. Nĩ ndaruga irio cia thikũ 3. Ndĩrenda wĩikare hau na nĩ kũrĩa na ndũkananjarĩrie ciuna nĩ ndũĩ ngĩhoya. Rĩu nĩ koĩ ngĩhoya tũtithumbũranaga. Ũkũhoya thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio? Kairĩtu rĩu nĩ kanenanene rĩu nĩ kekũhota kwĩhe irio. Ge 7 na nĩoĩ nyina, nĩũĩ nĩ angorire o ngĩhoya, koguo nĩoĩ ndeto ĩyo. Nĩguo. Ngĩkĩhingĩra thikũ 3. Maũndũ mau nĩmo ndĩramwĩra. Nake ndarĩ itherũ. Nĩguo ekire. Na akĩndathima. Na ngĩhota gũthomithia mwana ũcio. Nĩ ndaumire kũu Kahawa West na ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ. Na kĩrathimo kĩarĩ kĩnene mũno kĩrĩa Ngai aheire. Na nĩguo ngiraga ngera andũ atĩrĩrĩ. Tondũ ĩgũkũhe kĩ? Rĩu ndigũkĩona mbeca kana wĩra ngũruta hote kwĩnjinua. O rĩu nĩ waumire kwa Mũhĩndĩ. Tene rĩu rũrũ nĩ rũgano rwa tene rwa Mũhĩndĩ, nĩ ndaumĩte. Waumire kwa Mũhĩndĩ. Ndaumĩte tene tondũ rĩu nĩ wahotire kwĩhanda rĩu na magũrũ maku. Nake Mũhĩndĩ ũyũ nĩ ndonete nĩ arandũmĩra mũno tondũ ingĩatĩrire wĩra hanaga tagũrũka. Rĩu nderagwo nĩ aruti a wĩra. Ndũkage ũgacoka ũgatĩra tondũ augaga atĩrĩrĩ, wĩra wake no kinya ngorwo ho akĩhingũra. Rĩu ndimenyaga augaga ũguo nĩkĩ. Tondũ no kinya no korwo wake mũgucagĩria customer. I think so, tondũ ahana mũgũrũki. Ona nĩ okaga kũnjetha nginya kũrĩa ndĩ njoke wĩra. Koguo na gũtigana nake kwarĩ mbara. Na niĩ ngĩamua gũtigana nake. Nĩ ndonaga rĩu ũyũ rĩ, nĩ andũmagĩra mũno na gũtirĩ ũndũ njenjagia, ningĩ no hote kwĩrutĩra rĩu wĩra. Koguo rĩu already ona ngĩkahoya mahoya maya niĩ nĩ ndakiumĩte kwa Mũhĩndĩ. Nĩguo. So rĩu wĩra ũrĩa ndakĩambĩrĩirie Ngai nĩ akĩũndathimire. Na ngĩhota gũthomithagia mwana ũcio. Nĩguo. Ngĩũka Gĩkũyũ. Na rĩrĩa ndokire Gĩkũyũ. Rĩu Gĩkũyũ rĩ, woka gũikara ĩ, kana woka nĩ gũthama ndathama. Biacara kuo. Nĩ gũthama ndathama. Ndathama ngĩrutaga wĩra. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndendagia nguo taũni. Na cukuru mwana ngĩkĩmwetherwo kũu Gĩkũyũ. Rĩu rĩ, ndĩ kũu Gĩkũyũ nĩ ũraririkana nĩ njĩrĩte Ngai ũna. Watigana na kĩrĩa na ma. Na rĩu nĩ ndĩraruta mawĩra makwa. Na rĩu nĩ njenjirie, nĩ ndĩ na mbeca. Na Ngai nĩ tondũ Ngai atua kũrathima mũndũ. Ndendaga kũmenya nĩkĩ kĩ hau hakuhĩ nĩ gũkũrathima tu. Ona ndatigithagĩria, ona no wĩtigĩre. Tondũ ndanona agĩka ũguo, ndĩna ũira wa ũhoro ũcio, atĩ nĩ arathimaga mũndũ atua gũkũrathima. Na hatikoragwo, tondũ kũrĩ andũ angĩ ũngĩrathimwo ũigue andũ makĩ hĩu nĩ arahoire ngoma, ũyũ nĩ arekire atĩa. Ngai nĩ Ngai, na nĩwe mwene indo ici ciothe twĩriragĩria. Koguo ngĩmũhoya we mwenyewe hatarĩ na mũndũ haha gatagatĩ, no kinya arĩkũrathima. Koguo we we ndwathia hĩndĩ ĩno yothe rĩ, ndũrĩ ũragĩa na mũtugo atĩ no ũteng'ere hana Ona ndienda, ndiendaga. Ũthiĩ ũhoerwo? Aca. Nĩ ũrehoera? Nĩ niĩ all through ndatũrĩte nĩ niĩ ndĩhoyagĩra. Hatirĩ mũndũ ũrĩkũ, ona rĩu rĩu ona ti mami, tondũ my mom akuĩte tene. Rĩu nĩ niĩ ndĩ wika. Nĩ kwĩhoera tu, kwĩhoera, kwĩhoera na gwĩtĩkia o ũguo. Rĩu ũgĩ ũcio ndahetwo nĩ Ngai, na ndarutĩtie tene mũno ndĩ kairĩtu kanini. Nĩ ndirikanaga twarutirie kũ fast twĩ standard 3. Fasting? Ya. Rĩu koguo ndatũrĩte ũguo, na nĩ ndetĩkĩtie mũno mahoya mau, tondũ Ma kwĩhinga. Ndarĩkagia ngĩrĩkia hwainĩ, ngakorwo na nja. Haiya. Nĩ andeheire. Rĩu nona nĩ ndakoragwo rĩu na niĩ nĩ ta nzoeire. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrehinga thikũ ta cigana ũguo? 3, ndirĩ ndakĩria 3. Rĩu no nĩ thutha ũyũ rĩu ndanagĩkĩria ĩ, no rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ ũnini-inĩ ũcio na ngĩhoya rĩ, ndahoyaga 3. Ĩĩ. Thikũ 3 Thikũ kĩrũmanĩrĩrio? 3 kĩrũmanĩrĩrio rĩu, na Ũtekũrĩa ndikũrĩa na kũnyua? Aca, rĩu no nyotire nyue maĩ tu. No maĩ ndanyuaga. Ah, rĩu ndoka Gĩkũyũ rĩ, nĩ nda rĩu nĩ ndagĩtuĩka busy. Mwana e cukuru, nĩ arathoma wega, no hena ũndũ itarĩ ndĩraririkana wa harĩa nderĩte Ngai atĩ nĩ nderĩte Ngai atĩrĩrĩ, na nĩ wandathima nĩ ngagũtungata na indo ciakwa. Rĩu rĩ, rĩrĩa ndarathimirwo rĩ, ndiraririkana. Kũmũtungata na indo ciaku. Ona gũtuĩka ti ihinda inene ndagĩikarĩte, rĩu nĩ kũbanga biacara na kũbanga mũtũrĩre. No njikarĩte ũguo kũu ndaingĩrire rĩ, nĩguokire mũirĩtu wandĩkirwo nĩ mwene kũu apartments icio, tondũ Ngai angarũrĩire nginya nyũmba. Nginya nyũmba rĩu ndũraikara? Tondũ ndaikaraga ka one bedroom. Ka one bedroom kana gacingo? Ehe, one bed. Ngai kuma niĩ kĩambĩrĩria gĩakwa kuma kũrĩa kwa mũthuri, in fact mũthuri ũcio tũikaraga single, tũkagayania na ũrĩa Na mbathia. Ĩĩ. No niĩ hau ndauma hau ndathire ngĩheo bed sitter. Nona rĩu bed sitter nĩ ndiagayanagia. Yarĩ rĩu better than ĩrĩa, tondũ ĩna nginya kĩoro thĩiniĩ. Rĩu kũrĩa rĩu niĩ nĩ ndonaga niĩ Ngai niĩ ona nĩ Maica andathimĩte. Nĩ kĩrĩa nĩ magarũrũku. Kuma hau rĩ, ngĩthiĩ Umoja. Ngai akĩndathima na two bedroom. No mahoya maya ma ithako atĩ ngahoya ngambĩrĩria ningĩ gũthaka, na akandathima, ngĩcoka ngiuma hau. Rĩu ngĩambĩrĩria gũcoka thĩ. Ningĩ nĩ ndambĩrĩria kũingĩra one bedroom. Rĩu nĩho ngũthitũkĩra nĩgetha hoe rĩrĩa rĩa thikũ 3, na njoke ndĩmũ promise ndigeka maũndũ maya. No mbere-inĩ ndiamwĩrĩte ũguo ũndũ atĩ atĩ wanjĩka ũũ ngeka. Rĩu hatirĩ maũndũ ndaugĩte twarĩtie, ngamwĩra aca, no kũmũhoya ndamũhoyaga nake akandathima. Rĩu haha nona hena tarĩ covenant, ndĩramwĩra wanjĩka ũũ nĩ ngeka ũũ, wanjĩka ũũ nĩ ngeka ũũ. Nake akĩmenya nawe nĩ ũkuona nũ wera. So agĩũkire, agĩũka kabisa. So rĩu rĩ, harĩa rĩ, nĩ kwandĩkwo mũirĩtu apartment ici. Nandĩkwo rĩ, mũirĩtu wakĩrĩ na thĩna. Rĩu nĩ ndonaga arũgamĩte hau, tondũ ona arũgamaga hau ngĩti-inĩ, ndarĩ na nyũmba. Ngamũiguĩra tha mũno. Rĩngĩ nĩ kũraura arĩ o hau, na nĩ ndĩrona nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Ngĩmũria, mũirĩtu ũyũ, no ũhote gũthambagĩria nyũmba, ĩkũruta wĩra ũyũ wa nyũmba? Tondũ rĩu okaga agathambia two stairs, ndũĩ andĩkwo caretaker. Ĩĩ, okay. Ĩĩ. Rĩu warĩkia wĩra kĩroko rĩ, nĩ ũrĩthambagia haha gũkũ, ũkahũrĩra nguo. Ĩ tondũ ona ndikĩrĩ na wĩra mũingĩ, nĩ nina mwana. So agakĩruta wĩra ũcio. No mũirĩtu ũcio mũthenya ũmwe rĩ, nĩ aheirwo nyũmba kũu nĩ mwene kũu. Aheo rĩ, na agĩtuĩka wa gũikara kũu, tondũ caretaker nĩ ũĩ nĩ maheagwo manyũmba kũrĩa andũ maraikara. Ĩĩ, nĩ aheo kanyũmba nĩgetha gaikara kũu, nĩgetha kahota kũruta wĩra ũrĩa Na nĩ arĩ na mũthuri. Oh, okay. Ĩĩ, na twana 2. Rĩrĩa arandutĩra wĩra mũthenya ũmwe nĩ ndamũrĩhire mbeca na nĩ athiaga kanitha no rĩu ndũĩ rĩu nĩ Sunday ndakĩndutagĩra wĩra no ũmenye twĩ nja ĩmwe koguo no arĩingĩra nyũmba. So mũthenya ũmwe nĩ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ mbeca iria ararĩ nacio ndĩramũrĩhire rĩ nĩ araprenjire kanitha nĩ aprenjete kanitha na nĩ aciruta. Ngĩmũria ngĩũria atĩrĩ haiya tarore ũyũ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ wa wĩra na athiĩ aruta mbeca kanitha. Ngĩambia kwĩhũra ngĩambia kwĩyũria atĩ rĩu niĩ na niĩ rĩ ona ndithiaga kanitha na nĩnderĩire ngĩona ta hingũra harĩa nderĩire Ngai agĩkũririkania akĩndirikania na ngĩmwĩra atĩrĩ no tũthiĩ kanitha ĩyo yanyu ona nĩndĩramwĩra ĩĩ no tũthiĩ ũcere na rĩu kũu rĩ niĩ kanitha ĩyo rĩ nĩyo nderĩirwo metaga mũhunjia ũcio mamu nderirwo nĩ mamu witũ atĩ ndathire huduma ona ndiũĩ huduma nĩ kĩ ngĩmũria huduma nĩ kĩ ndathire mahoya ngĩrwo mũthenya ũmwe atĩ nĩ ngandĩkwo kũndũ kwĩna itonga mũno na itonga icio nĩ ngacirehe kanitha. Thank you. Twambe tũhũmũke hanini tũgũcoka tũcokere nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũgũtwarwo kanitha ĩ kana gũgũcoka gũthiĩ atĩa. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya Inooro FM ũrĩ mũciĩ ũguo tũginotana thaa 5 cia ũtukũ ciĩhandĩte wega tũhũmũke hanini nĩ tũracokera nĩgetha twĩrwo tondũ nĩ gwathio kanitha rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa. Mugene motare 98 gaturumo kenda Inooro FM. Uhondo wako wa mapenzi umenitia utulivu, nimeamua kukuoa, wewe ni mwana wa heshima, namshukuru Mungu Muumba aliyekuumba uwe wangu. Asante Mungu Baba kwa kuniumbia mchumba, bariki ndoa yetu, tuishi sote kwa furaha, bariki maisha yetu, tuishi bila matatizo. Na mpangilio wa maneno, sauti yako naitamani, nyororo kama malaika, kweli wewe ni tunda langu, lile lenye madini yote. Mama, asante Mungu Baba kwa kuniumbia mchumba, bariki ndoa yetu, tuishi sote kwa furaha, bariki maisha yetu, tuishi bila matatizo, tuishi sote kwa furaha mama. Eh, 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 ah, ah. Eh, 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 ah, ah. Tuishi bila matatizo mama. Eh, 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 ah, ah. Eh, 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 ah, ah. sote kwa furaha mama. Eh, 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 ah, ah. Eh, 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 ah, ah. Tuishi bila matatizo mama. Eh, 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 ah, ah. Eh, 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 ah, ah. Thank you ũcio tũmwĩtaga kĩago wa gakĩndũ na rwĩmbo rwake rwĩtagwo uhondo wa mapenzi. Nyambe ngũririkania atĩ rĩu mũthako wa rembesha maisha nĩ ũcokereirie na nĩguo tũgũthakarĩria mũtũrĩre waku makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotana na mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe, na ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra star 272 star 1 hash. Ũrĩguo kũhũra star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha maisha nĩ ĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na ũririkane ciũthi no cigũkuĩre meciria, koguo ũthake na ũigĩrĩrĩki. Twĩna Monica gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ agĩtũhe rũgano rwake ũrĩa anaingĩra kana anekora mũtego-inĩ wa gũkuĩrwo meciria nĩ ndini, na tondũ twĩ nake rĩ, Monica, nĩ wagĩtwĩra ũrĩa gwagĩthire. Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ rĩu nĩ akĩnjĩra ũhoro wa kanitha yao, na nĩ ndamwĩra no tũthiĩ. Akĩnjĩra kũu ndũngĩthiĩ. Ngĩmũria nĩkĩ, nĩ tondũ tũikaragĩra plastic. Atĩ? Tondũ tũikaragĩra O plastic. Maikaragĩra itĩ cia plastic. Ĩĩ. Ngĩmwĩra niĩ ona ndingĩtigĩra plastic, nĩ tondũ niĩ nderetwo ndĩ thĩ mũno, tondũ nona kũrĩa kwa kũrinwo arĩa gĩcagi twathiaga tũgaikara garu na nĩ thĩ, tũikaragĩra nyeki. Nĩ ndirikanaga ndarĩ kanini mũno, rĩu tũikaragĩra nyeki. Kũrĩa Garu. Garu. Arabu rĩu kanitha icio cia gĩcagi rĩ, citiakĩrĩ atĩ nona gũkũ. Niĩ ndoka Nairobi ndiathire kanitha, koguo rĩ, ona ici cia gũkũ niĩ ndiciũĩ kana nĩ cikoragwo cina Ciĩna nyeki itĩ. kana ciĩna nyeki. Ningĩ rĩ, ũhoro wa kanitha nĩ ndaũtĩte mũno, koguo rĩu ona kana nĩ mabomu kana nĩ thĩ tũraikara, it is okay, ndiarĩ na thĩna. Ah, na nĩwaigua nĩ akĩrĩtwo nĩ mamu wao atĩ nĩ agakorwo nĩ akandĩkwo kũndũ kwĩna itonga na nĩ agacitwaraga kanitha. So niĩ ona rĩu ndime ona nditindanĩra, tondũ rĩu o nĩguo werirwo nĩ sawa. Niĩ ndiakĩonire ũcio tarĩ ũndũ ũkĩrĩ mũnene. Nĩ ndaingĩrire kanitha ĩyo na ndakorire marizĩte kũlease handũ. Gũkombora. Gũkombora. Magaka nyũmba ya mabati na kũndũ kũu ona no ni ndarĩ na ngari. Aya, thĩinĩ wa kanitha ĩyo. Kanitha ĩyo. Na rĩu ĩyo yarĩ ya mũhunjia ũcio agũrĩirwo nĩ kanitha. Na nĩ augaga atĩ mũrũme nĩ egwatĩire ngari ĩyo, tondũ ona ndamĩhutagia. Aca. Hĩndĩ ĩrĩa aingagĩra ngari ĩyo nĩ Sunday tu akĩrehwo hau kanitha. Oh, matukũ macio mangĩ yakoragwo na mũthuri. Yakoragwo na mũthuri. So nĩ ikaraga rĩu nona rĩu nĩ ngari cikĩrĩ igĩrĩ, koguo ndĩrenda kũmaanisha atĩrĩrĩ, ti atĩ nĩ ũru gũkorwo mũndũ atakĩrĩ na ngari, tondũ ihinda nĩ gũkinyio rĩkinyagio nĩ Ngai gũkĩrathimwo ĩ. No ndĩrauga ciarĩ ngari igĩrĩ tu, ĩyo yakwa na ĩno, koguo nĩ kuonekanaga ũndũ ũcio wĩ mũnene mũno na Ngai nĩ Nĩ waingĩra kanitha-inĩ. Nĩ ndaingĩra rĩu Wĩna kanitha. mũndũ ũratambũrĩka, we wĩna nginya ngari. Ndĩna nginya ngari, na ti hũthũ, nĩ ngari o nene. Nĩ Na niĩ gĩkari. mwenyewe rĩ, ndikĩrĩ o mũhũthũ. Nĩ mũraũ. Na niĩ rĩ, ndikĩrĩ o ndiakĩrĩ o mũhũthũ, Ndũrĩ ndakĩrĩ o kahũtha. mũrathime. Kĩrĩ ona tũindo twaku. Ĩĩ. So rĩu rĩ, nĩ ndaingĩra kanitha ĩno ona ndĩrĩ na thiminde. Oh, ti No niĩ ona thiminde. ndiramaka nĩ ũguo atĩ Nĩ ya tĩri. Nĩ kwenjeku, nĩ gũthiminde ĩno, nĩ kwenjeku. So nĩ ndonire mũhunjia ũcio, nĩ nyendete kĩgoco mũno. Na rĩu kĩgoco kĩao gĩkĩngenia. Rĩu ndagucirio nĩkĩo. Na rĩu nĩ ndĩrona mũhunjia ũcio nĩ araina wega. So ngĩmwĩra hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrĩcoka. Na ngĩra mũirĩtu ũcio, rĩu ũmenye tũrĩũkaga kanitha gũkũ. Ona amakire mũno atĩ etagĩrĩra twaumĩra ndĩmũnegenie mũno, ndĩmũrie nĩ gũkũ ũndwarire. No niĩ ndiakĩrĩ na thĩna. No kũu rĩ, nĩ ndĩrona andũ maina rĩ, nĩ kũrĩ na anabii. Oh. No rĩu rĩ, niwe niĩ tũtirakĩhũrania na ũndũ. Oh, nĩ kũrathiomwo. Nĩ kũrathiomwo, nĩ kũrathiũrũrũkio, na ũkĩ ũrĩa ũngĩ ũrĩa nĩ arataũra. Oh. No niĩ nĩ ndamenyerete kũrĩa kũrinũ. No rĩu kũu gũtiarĩ ũguo mũno, no nĩ njũĩ akũrinũ nĩ magĩthiomaga kaũndũ gatarĩ ka maũndũ maingĩ. So rĩu nĩ ndonaga rĩu o tokorwo Nairobi nĩ gũgĩthiaga gũgagĩtaũrwo gũgekwo atĩa, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ. So niĩ ndiatindanagĩra. Nĩ ndakĩendereire na ngĩthiĩ Ngai andathimĩte na ngĩtua nginya kũgĩraga indo China. Haiya, ũrĩ o gũkũ kanitha ĩno? Ĩ, ndĩ o kuo. No ti atĩ atĩ rĩu ndara atĩ nĩo mahoera. Wa mbere niĩ ona ndiathiaga mahoya mau. Aca. Aca, ĩyo huduma mathiaga aya rĩ, ndiathiaga. Ngĩkĩgĩra, ngĩambia gũkĩgĩra indo China, ngĩthiĩ na mbere na gũkĩgĩraga. No one day nĩ ndetirwo, ngĩrwo nĩ ndĩrerwo thiĩ huduma. Hau nĩho Oh, rĩu we. ndamenyeire, tondũ nona rĩu Sunday mauma kanitha rĩ, nĩ ũguo. No rĩu No weekday kũinũka. rĩ, nĩ gwagĩthiagwo huduma. Rĩu ngwĩciria mũhunjia ũrĩa akĩona tondũ nĩ arenda kũmenya rĩ, kana huduma ĩno rĩ, ngĩgĩtwo ngĩgĩthiĩ. Ngĩambia kũheo rĩu, njugaga nĩ matũhũhũ ambĩrĩirie kũnjĩra, nĩ tondũ nĩ ndarĩ na relationship hau, na yarĩ ya mũciĩ wene. Na rĩu mũciĩ ũcio ngiuga nĩ wene, ti atĩ ndioĩkaine, nĩ ndoĩkaine nginya nĩ families, ndĩarĩ hitho. Oh, mwĩna ndũgũ na mũthuri? Ĩĩ, no mũthuri ũyũ nginya nĩ ndamenyeka, rĩu ti Oh, hitho. Mũtumia wake nĩ oĩ? Nĩ moĩ, ona nĩ twateithanagia mũno mũno. Haiya, nginya mũtumia? Ĩĩ, nginya ona nĩ kũmateithia mũno mũno, na tũgateithania, koguo hatiarĩ haro. Aca. Tondũ ũguo nĩguo abangĩte mũciĩ wake. So ngĩaria ũguo rĩ, mũthikĩrĩria kana kĩrĩa ndageciria atĩ nĩ mũthuri wene ndakĩiyĩte. Wakĩngirambĩte. Aca, niĩ nĩ gũtiarĩ hitho. Aca. No rĩu rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngũkĩingĩra okay, ũcio nĩ ũhoro wa thutha kidogo. Nĩ ndathiĩ na mbere rĩu na gũgĩthiĩ kanitha, nĩ ndambia gũthiĩ China, nĩ ndakĩambia gũgĩthũkũma. Rĩu nĩ ndĩroria, nĩ ndĩrathiĩ ngerwo maũndũ atĩ ũrĩa ũndĩaga nĩ mũtumia ũrĩa, ngarigwo atĩrĩ, rĩu andĩaga rĩu nĩwe nĩ gwĩtwo ndetĩrwo huduma? Ndambia kwĩrwo ũguo. Gũgũtĩa kana gũgũte? Gwĩtĩrwo gwĩtwo, ngahũrĩrwo thimũ, ngoka ngerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩagwo nĩ mũtumia ũrĩa. Oh, ũrĩagwo nĩ mũtumia ũrĩa kĩrĩa? Ĩĩ, no niĩ ndionete ngĩrĩo kũndũ. Ũrĩa mũiru waku. Ĩĩ, rĩu ngerwo atĩrĩrĩ, wĩmenyerere mũno, kwĩna ũhoro mũtumia ũcio nĩ arenda ona mũtumia ũcio rĩu nona ndambia gwĩkĩrwo maũndũ itarĩ namo, koguo Maũndũ niĩ rĩ, marĩa we ũtaroĩ. Ĩĩ, niĩ ndiathiaga kũhoerwo. Niĩ ona rĩrĩ ndathiĩ rĩ, ndathi kanitha na ndinathiĩ nduĩke mũcirika, ndathi tu o gũthiaga, no nĩ ndaiguithĩkaga atĩrĩrĩ, no ndĩmanyitĩrĩre, nĩ tondũ nĩ nderĩte Ngai, no rĩu ti njikarage gũkũ kanitha ĩno. Na ngĩambia, nĩ ndirikanaga nĩ ndambĩrĩirie kũruta mbeca kũu kanitha. Na makĩambia gwĩkĩra Kĩrĩa? gũkũ Ũraruta thĩ. Sadaka kana kĩ? Ndĩraruta sadaka, rĩngĩ ngaruta kĩ, ta rĩu rĩngĩ nĩ kũrenda gwakwo, nĩ kũrenda kanitha ĩno ya mabati rĩ, nĩ ĩrenda gũthondekwo. Ĩĩ, oh, nĩ ĩrenda gũthondekwo. Ngakĩruta mbeca. Nĩ hakinyire handũ mũhunjia ũyũ rĩ, gũgĩtuĩka nĩ araka, nĩ arakire, no ũhoro ũcio warĩ hitho mũno, ndwamenyekaga. Oh, gwaka mũciĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ araka na nĩ arenda kũhingũra mũciĩ wake. Rĩu rĩrĩa ahingũraga mũciĩ, hau nĩho ndambĩrĩirie rĩu kũruta mbeca ciakwa nyingĩ. Ngĩrũgamĩrĩra iruga rĩu, ndiarũgamagĩrĩra ndĩ o wika, twakĩrĩ aingĩ, no rĩu nĩ ũna nĩ ũgũkĩruta mbeca njega. Ah, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩwe ũkũrũgamĩrĩra. Nĩ niĩ ngũkĩrũgamĩrĩra. Ngamagũrĩra nginya nguo, na ndirĩ na thoni kana ngĩtigĩra ngiuga ũguo. Nĩ ngũthiĩ na ngamagũrĩra nguo kuma mũthuri nginya mũtumia ũcio na ciana ciake. Na ngĩheana ũhoro ũyũ, ndĩraũheana nĩgetha tũtwarane na mũthikĩrĩria. Mũico-inĩ nĩ ekũmenya nĩkĩ kĩratũma njarie maũndũ ta mau, tondũ ũngĩteithia mũndũ, ũcoke ũke ũmwanĩke kana ũmwanĩrĩre. Nĩguo, nĩ ũhoro wa ma. Koguo hena ũhoro thutha wa ũhoro ũyũ. Harĩa mũthia-inĩ mũthikĩrĩria nĩ ekũ understand nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo. Nĩ atĩ nĩ ndagũraga nginya nguo, nĩ ndekaga nginya shopping, na ndiarĩ na ũru. So na ndamũkorire agĩkombora. Kuma hau ha gũkombora, nĩ ndamanyitire na ngĩambia kũmateithia, ngarĩha nginya nyũmba, ngamagũrĩra indo, nginya TV. Maũndũ marĩa matonete nĩ mambĩrĩirie gũkĩmona. Tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtuĩka nyũmba yahingũrwo. Rĩu ningĩ Nĩ egũtiga kũ lease. Rĩu nĩ mũgũnda tũkũgũra. Nĩ ndambĩrĩria gũtuĩka mũgeni wa gĩtĩo. Ĩĩ, process-inĩ ĩyo. Ĩ, process-inĩ ĩyo rĩu. Mbeca nĩ kũruta ndĩraruta ta, ta mũndũ tarĩ kanitha tarĩ yakwa ndĩraka. Rĩu nĩ ũtuĩkire nĩwe mũheshimiwa waku. Rĩu ona ĩ, ona manjĩtaga gavana arĩa manjũĩ Haiya. na arĩa maranyona nĩ manjũĩ. Magwĩtaga gavana wĩ kũu Manjĩtaga kanitha. gavana na kaingĩ kanitha ĩyo ndetagwo Mama Njoki. Watu wengi, andũ aingĩ nĩ manjũĩ. Ah, rĩu thiĩte ona mbere gũgĩthiĩ na gũkĩruta na kũruta ndiremenya na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa wakwa na Ngai no arandathima no mbeca ndona ndaneaga mũhunjia ũyũ. Haiya, faida. Ndiũ ona ndiratara kana nĩ baida. Ndĩna mbeca. Wa mbere ũmenye nginya ndĩna support kuma kũrĩa na nĩ ndĩramwĩra rĩu tondũ nĩ ndĩrenda kũrũgama wega kĩgongona-inĩ kana gũtungata Ngai wega, wambe ũmenye kũrĩa ndereirwo tũrĩ andũ twĩtigĩrĩte mehia mũno Nĩguo. marĩa makĩonekaga tarĩ mo makĩrĩ manene mũno. Wa mbere nĩ ndagĩtigĩte niĩ njohi, nĩ ndagĩpromisĩte Ngai. Nĩ ndatigĩrĩire, nĩ ndigĩrĩire nĩ watiga kamunyweco na waiga nĩ ũgũkindĩria. Nĩ ngũgĩkindĩria na ndungate. So ngĩthiĩ rĩu ngĩambia gũkĩrutaga mbeca, kũruta mbeca. Nĩ ndambĩrĩria gwĩciria atĩ rĩu no ndũgame wega. Ngamwĩra nĩ ndĩrenda kuma mũciĩ ũrĩa. Akarega. Akanjĩra ĩĩ, hatirĩ na thĩna. Niĩ ngĩkĩenderera no nĩ ndaigua na gũkũ thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ, rĩu ndĩ kanitha nĩ ndĩratungata na nĩ ndĩra nĩ bado no ndĩra nĩ ndĩraikara gũkũ, ũyũ ti ũndũ mwega. Ah, nĩ twagũrire kĩwanja. Nĩ mweka harambĩ rĩu nĩ mwahota kũgũra kĩa. Ĩĩ, nĩ ndirikanaga ona ndarũgamire na 500,000 na nĩ tene. Ĩĩ, tene biũ nĩ ndarũgamaga na mbeca biũ. No rĩu nĩ nyonaga ndiemenyaga tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũgũra kĩwanja kĩa mũndũ na we ndũrĩ gĩaku. Oh, hĩndĩ ĩno ũreka maũndũ maya we ona Aca. ona kĩa ndũrĩ wagũra. Ndirĩ. Ndirĩ na kĩeya. No harĩa kĩambĩrĩria wambe ũmenye niĩ ndĩrathiaga gũcera na ndirathiaga nyitĩe gũkũ no rĩu nĩ nyambĩrĩirie kũingĩra biũ na wĩra nĩ hakinya handũ ndaigua ndikũruta wĩra ũcio. Ndambĩrĩria kũrehe issues atĩ rĩu wĩra ũyũ ti mwega tondũ rĩu ndĩrathiĩ nyingĩrĩte kanitha, ndĩrathiĩ ngucĩtio mũno. Rĩu nginya mĩthenya ĩno ĩngĩ ya kiumia nĩ ũroneka. Rĩu nĩ ndĩroneka. Hĩndĩ ĩyo twakuonaga Jumapili, rĩu nĩ twambĩrĩria gũkuona nginya huduma nĩ ũrathiĩ Rĩu mũno. Huduma ĩno nĩyo na nĩ thimũ ndĩrahũrĩrwo ngerwo ka tondũ nĩ ũteng'eretio mũno nĩ mũtumia ũrĩa, no rĩu ngoria rĩu ndeng'eretio ai no ngate. Oh, mũtumia ũrĩa nĩwe ũratũma rĩu ũteng'erio. Ĩ, ũrĩa nĩguo ndĩrerwo nĩ ndeng'eretio mũno rĩu to gũkĩgucio na niĩ rĩ ito ndĩrakĩingĩra rĩu huduma-inĩ ici na mahoya maya nĩgetha ũrĩre kĩrĩa nĩgetha rĩu ũrĩre ihenya rĩrĩa rĩa Jezebeli. Ĩni rĩu ĩ ndagĩthiĩ o na mbere na ndathiĩ o na mbere gũikara na ndathiĩ o na mbere twaka kanitha. Kanitha rĩu ndĩraka tarĩ yakwa, ona andũ aingĩ, ona andũ aitũ mũciĩ meciragia nĩ Nĩ wahingũrire heagwo kanitha. Nĩ heagwo mũhothi. Mauga nĩ itũ na mũtumia ũcio. Ah, nĩ ngũririkanaga mũthenya ũmwe kana nĩ ndirikanaga nĩ ndecirĩtie gũthiĩ gwaka gwitũ. Ĩĩ, mũciĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ ndatũrĩte promisĩte ngoro yakwa atĩ nĩ ngaka nyũmba ũrĩa andũ mathiaga magaka nyũmba rĩu iria cia tene igeka atĩa. Rĩu nĩ ndonaga nĩ ngwaka na ngĩmwĩra mũtungatĩri ũyũ tondũ no kinya ũngĩamwĩrire ũkĩenda gwĩka ũndũ no kinya Oh, no ũngĩamwĩrire. Nginya ũhoe rũtha. No kinya ũhoe rũtha. Nĩgetha ũhingũrĩrwo raini. Ĩĩ, nĩgetha rĩu ũkavwo na ũkĩhingũrĩrwo raini ĩno. Rĩrĩa gwatuĩkire nĩ ngũthiĩ mũciĩ rĩ, na akiuga nawe Monica tũgathiĩ hamwe kwanyu. Nake my brother ndĩraiguire ndĩrathiĩ na mũtumia ũcio akĩnjĩra ndũgoke gũkũ na mũnabii. Hĩ, ngĩrigwo nĩkĩ gĩatũma njĩre ũguo na na mũtumia ũyũ ndakoragwo e mũru. Akĩnjĩra ĩhĩ ndũgoke nake gũkũ, koguo rĩu my brother nĩ monaga nĩ kũhenio Oh, henagio. okay. No matingĩnguhĩrĩria, matingĩnjĩra tondũ ndingĩrĩka. Hĩ, ngĩrigwo nĩ ũhoro ũcio mũno na tũkĩmenana na my brother kĩndũ ona ta mĩaka 3 Rĩu tũtiaranagĩria. We ũhana kairĩtu ga seven kendetwo. Andũ marageria gũkwĩra njĩra ĩyo ũgerete ti Ona ndiakuhagĩrĩrio. Ndĩagĩrĩire nawe ndĩrona. Ndieragwo nĩ mũndũ, ndieragwo. Ndirĩ ndakanio tondũ nĩ monaga ndũ rĩu ta rĩu ũngĩona andũ mendanĩte mũno rĩ kana we mũndũ endete mũndũ mũno ndũngĩmwĩra ũndũ. Niĩ ndiaumire njĩrĩtwo. Aca, no rĩu nĩ wendo ũrĩa manyonaga naguo nakuo rĩ. Tondũ nĩ marona ũrĩa ũrikĩrire kũrĩa. Ndingiuma, ndingiuma kũu ũyũ ona Ndũngĩheka ũngĩthiĩ- ũhoro. Ĩĩ. So My brother tũgĩkiranĩra na na ngĩrigwo ndieciririe ũhoro ũcio. Ngĩmũmena tondũ nĩ angiria gũthiĩ na mamu kũrĩa. Koguo ũyũ rĩ, nĩ mbeca ici arenda gũkinyĩra ici ndakaga nacio to cio. Okay. No cio. Ĩĩ. Ah, na ũhoro ũcio ũgĩgĩkinya hau na ngũgĩtuĩka ndigũgĩthiĩ. Twenderea. Nĩ ndatiga wĩra wa gũthiĩ China. Oh, rĩu nĩ ũingĩrire kũrĩa ndini-inĩ mũno nginya nĩ ũriganĩirwo nĩ wĩra waku. Ĩ, rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩreciria, nĩ maũndũ maya ma ndini. Ĩĩ. Nĩ ndambĩrĩria kuga rĩu rĩ, Ngai nake nĩ andathimĩte na nĩ ahete ũgĩ wa biacara mũno. Wambe ũmenye harĩa ndarutĩtie he mũndũ ũrĩa nĩho ndarutĩte ũhoro ũcio wa biacara. Harĩa he mũhĩndĩ. Na mũno, na ti mũhĩndĩ ta Ngai gũkĩndeithia, tondũ nĩwe ũheanaga ũgĩ ũyũ. Ngacoka ngoka ngakĩona ũrĩa agĩkaga nona. Rĩu maũndũ mau nĩ magĩthiaga na mbere. Ah, ngĩambia kwendia mũcere. Oh, kuma Mwea. Ndagĩraga mũcere wakwa Mombasa. Oh, Mombasa. Ndarehaga na maturera. Wa kĩ, wa export kana wa kĩrĩa? Ũcio umaga Pakistan. Oh. Ta rĩu ũngĩthiĩ supermarkets nĩwonaga mapakĩte na marĩtwa mao. Mũcere ũkoragwo ũkĩte na makũnia o makari pack. Nĩguo rĩu ndendagia. Rĩu we nayo curry pack. Ĩĩ, ndamendagĩria na makũnia. Oh, rĩu ma pack. Ĩyo mapak. Ndathiaga ngũ ndaũni-inĩ ciao kana thitoo ciao, ngaita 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 ti mũcere mũnini. Aca. Nĩ ndoka na mũcere mũingĩ biũ. So ngĩkĩambĩrĩria gũkĩruta wĩra ũcio. Na ngĩruta wĩra ũcio no ndĩraingĩra. No ndĩraingĩra rĩu ndĩ No nuthu. ũrarikĩra kũrĩa Ndĩ nuthu. kiugo-inĩ. Mũtumia ũyũ nĩ gwatuĩka nĩ auga nĩ egũitĩrĩrio maguta ma arĩ reverend ngĩmũmenya. Rĩu nĩ auga nĩ egũitĩrĩrio maguta ma bishop. Oh, nĩ egũtuĩka bishop rĩu aka kanitha. Rĩu nĩ atuĩka nĩ arĩrio na nĩ egũitĩrĩrio maguta ma bishop. So tũgĩgĩka celebration ĩyo na gĩgĩitĩrĩrio maguta maya. Nĩ ndirikanaga nĩ ndamũheire kĩheo kĩa nguo kĩa ũtungata ũcio. Nguo ĩyo ya bishop nĩ ndagũrire na ngĩmũhe na indo ingĩ nyingĩ. Ndagweta ũhoro wa nguo ĩyo tondũ nĩ ngũcoka njarie ũhoro wayo baadaye. Ah, rĩu rĩ aitĩrĩrio maguta maya rĩ, na atuĩka bishop rĩ, indakĩnenehire mũno. Na niĩ to ndĩrakĩmũkua na ii ndiragĩthiĩ ndonyete mũno o kũrĩa ndini-inĩ ici. Rĩu ona nĩ nduĩkire intercessor. Oh, rĩu Anjĩra atĩ niĩ ndĩ mũ intercessor. No nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, "Hĩ, nĩ andũ ayo mahoyaga, niĩ ndikoragwo na mata mahoya ta maya mothe." Tondũ Twĩ nĩ maingĩ makuma kĩroko nginya hwainĩ, na rĩu niĩ Oh. We ndũmenyerete macio ma ti kũhoya mau maraini. maraihu ũguo na magũtinda mũkĩrũgarũga mũkĩgũaga nona. Aca. Koguo kũrarũgarũgwo nginya gũkagũo. Rĩu ti anabii. O mũndũ wothe arĩ mũnabii, no niĩ Ndũigĩrĩirwo moko ũgĩkĩrwo roho wa ũnabii. Ndokaga ndiaingagĩra, twaingagĩra thĩinĩ wakwa. In fact, ona ndiaumĩte thiomete na nĩ ndarigagwo kaĩ ngoragwo ndĩ Kaĩ we wĩna na ona nĩ gathĩna. ndamũragia, akanjĩra, "Ĩhĩ, ndũrĩ na thĩna." Ngamũria, na niĩ itakĩgũaga na niĩ itagĩthiomaga, na rĩu niĩ ũratũma ngukuhĩrĩrie ũguo nĩkĩ, na we wĩ mũhunjia na niĩ rĩu na maũndũ makwa? Akanjĩra, "Ĩhĩ, Ngai aranjĩra we agũtuĩte ũguo." Ngageria kwĩyũria ciũria, nĩkĩ ndigũaga, nĩkĩ ndithiomaga, nĩkĩ maũndũ maya niĩ ndakoragwo ndĩ ndũgamĩte ũũ, angĩ makĩgwa ona nĩ ndĩramoya. Ah, nĩ akĩamũrwo, nĩ akĩhumbwo nguo. Nĩ acokire akiuga nĩ arenda twamũrwo na ndĩ wa mbere. Rĩu wamũrwo ũtuĩke kĩ? Church pillar. Oh, we ũkorwo wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha. Rĩu nĩ gĩtugĩ, nĩ mũndũ wa kũhorerera mbeca. Wambe ũmenye rĩu thiĩte tondũ nona ndĩrathiĩ ndigĩte wĩra. Oh, mũcere ndũrendia? Rĩu no ndĩrendia ĩ, no rĩu rĩ No mũcere no ndũre ũrĩa ndira concentrate mũno ũrĩa tondũ nĩ kũhe wĩra waku gĩtĩo kĩa mbere. Kĩa mbere ndũraũhe. Rĩu Aca, rĩu ona Ngai ũcokete rĩ, kũrĩa kanitha-inĩ. Ndũĩ nĩ akũrathimire. Ũngĩgĩtigagĩra andũ a wĩra nĩkĩ megũgĩka? Haiya. Ĩ, ndũrakĩmatigĩra ũkaingĩra rĩu mahoya-inĩ ma nĩ ũtuĩkire intercessor, mũthire ngong'u ũtukũ na mũthenya. Rĩu ndũrathiĩ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Aca, na andũ aya a wĩra rĩ, ũngĩrega kũrora wĩra waku nĩ megũkũiya. No nginya makũiye. So ngĩtuĩka nĩ ndatahwo mwena ũyũ wa kanitha na ngĩtuĩka rĩu nĩ ndatuĩka thĩiniĩ mũno na wĩra ũyũ nĩ ndĩrawona ningĩ ti mwega. Ĩhĩ, wĩra ũyũ ti mwega, na ngĩũtiga. Aya, ũronio wĩra ũrĩa ti mwega. Na Na ũkariganĩrwo rĩu rĩ, nĩho na ngacoka kanyamũ ngĩrwo gaku nĩ Ngai, koimaga. nĩ Ngai wauga. Wa mbere ũgĩtiga wĩra no kinya wambe ũthiĩ harĩa huduma, Haiya. wambe ũmũrie. Ũhoe rũtha. Ũhoe rũtha. Na ũcoke ũkĩiga wĩra ũngĩ no kinya ũrute gĩcunjĩ gĩtagwo mbegũ kũu. Oh, nĩ kũhanda mbegũ. Nĩ kũhanda mbegũ. No kinya ũrute gĩcunjĩ. Harĩ nĩ ndiganagĩrwo mũno tondũ nĩ ndahĩngĩcirwo mũno gĩthomo-inĩ kĩu. Na meciria makwa makahana ta ndĩrariganĩrwo mũno nĩ gũthũkangio. Ah, no tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia nĩgetha andũ makĩmenye nĩ gũthũkangio kwa aina ĩrĩkũ. Ah, ndũĩ rĩu nĩ ũtigire gũtuĩka we, ona maũndũ maya ũreka rĩ, ndũĩ no gũgĩthũka ũrathũka. Ah, ndamũrwo rĩ, kĩambĩrĩria gũcoka thĩ. Oh, kĩbiacara. Kĩbiacara. Nĩ ndĩraga kũrũgama wega. Rĩu ona nĩ ndĩrona wĩra ũyũ rĩu ningĩ nĩ ngũhinga ũyũ wa mũcere, nĩ ndiganirie ningĩ. Harĩa rĩ, tũgĩthiĩ kwamũrwo, nĩ twerirwo no kinya tũthiĩ gwake. Na rĩu hĩndĩ ĩno mũrathiĩ gwake, mũrathiĩ mũhana tarĩ kũracia mũraracia. Haiya. Na njĩra ĩno. Augaga maguta matiũnganagio thĩ. Niĩ ngamũria No atĩrĩrĩ. No nginya mũmarĩhĩre. No nginya mũkĩmarĩhĩre. No nĩ ndamwĩraga niĩ maguta maya niĩ ndirĩ wa ma, akanjĩra nĩ ũkũ, tondũ ndaiguaga akĩra acio angĩ aya maramũrwo ma pastor, ma prophetess atĩ nĩ makũmaigua. Niĩ ngamwĩra ndiramaigua, maiguagwo atĩa? Akanjĩra nĩ ũkũmaigua, ngamwĩra niĩ ndiramaigua. Niĩ na kwaca ndirenda maguta maya tondũ ona ndiũĩ, ona nĩ ndetigagĩra mũno tondũ ndiũĩ ũhoro wa ũtungata. No na kũrĩa Thabatũ gũtirĩ maũndũ ta mau, na gũtirĩ maguta maitanagĩrĩrio. Rĩu we wĩrirwo ũraheo motungata wa church pillar. Ĩĩ, Na gĩtugĩ. ĩĩ, na maguta maya rĩ, ndĩraitĩrĩrio rĩ, niĩ rĩu nĩ ndonaga ndiagĩrĩire ona hanini. Tondũ wa mbere, ona no nĩ ndaumĩte. Nĩ ndakorirwo rĩu ndona atĩrĩrĩ, hapana, rĩu mũciĩ ũyũ nĩ ngũuma na nĩ ngũtiga maũndũ maya. Na ndikwenda gũtungatĩra Ngai, ndukanĩte na gũkũ. Ndũkũrakaria mũthuri ũcio mũno. Rĩu ndũĩ rĩu na niĩ rĩu nĩ ndĩrona aca. Nĩke njehere tu. We ona nĩ maica ũranderera. Rĩu Niĩ rĩ. ndĩrenda gũtungata. Hĩndĩ ĩyo rĩ, kana karĩa warĩ nako ka mbere nĩ wongerera kangĩ kana? Aca. Aca. No arathoma. Ona Ngai nĩ andathimire wega biũ, athire cukuru njega mũno. Kũndũ arathiĩ nginya trip nja ya bũrũri. No na Ngai nĩ anjĩkĩte wega. Nĩguo, nĩguo. Ah, na no aragĩthoma wega. Na nĩ ngũririkana kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndetirwo na ihenya mũno mwana ũcio e high school, gũthiĩ ndukanĩtie maũndũ ũguo, tondũ nĩ maingĩ. E high school ngĩtwo huduma-inĩ ĩyo, ngĩrwo atĩ nĩ arona Njoki agĩthoma arĩ gĩtanda-inĩ. Mwana rĩu arathoma e gĩtanda-inĩ nĩguo onio. Agĩka kĩgeranio, atĩ agwĩka kĩgeranio e mũrwaru e gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Ngĩkĩrwo ndute mbegũ, tũhingithie ũhoro ũcio. No ndĩrakwĩra mwana ũcio atigĩtie thikũ cigana ũna, 2 kana 3, ndetĩirwo mwana ũcio e mũthece nĩ mũtĩ haha kũgũrũ. Cukuru. Ĩĩ. Na agĩthiĩ na akĩingĩra theatre na akĩrutwo kĩmũtĩ kĩu. Na gĩkĩaga kũhona gũgĩtuĩka nginya egwĩkwo grafting, arutwo nyama haha, ekĩrwo. Rĩu mwana ũyũ ona areka kĩgeranio, ndĩramũgĩra hau, kĩgeranio gĩtigĩthiraga thaa inyanya, thaa inyanya ĩkĩrũgama ndĩ hau nĩgetha aingĩre ngari, ndĩmũtware agĩkwo dressing. Kwoguo kũgũrũ arekĩra no ta arĩ thibitarĩ. Rĩu nĩ kĩgeranio kĩa form 4 Ĩĩ, kana? kĩa form 4. Nĩkĩo uga ũguo. Wa mbere mwana kũu akĩingĩra cukuru no kinya ũkamũhoe rũtha, ũmwĩre kũrĩa wona cukuru, na nĩgetha ũhande mbegũ. Ũngĩaga, nĩ egũkũrakarĩra. Na warega, mwana ũcio athiaga nderĩkia wega. Nĩkĩ? Akĩrakara. Tondũ ndwamũhoire rũtha. Koguo rĩu ona mwana ambĩrĩria gũgũthumbũra, ariugaga nĩ nduokire kũũria Ngai. Haiya. Ũndũ wothe ũngĩka against, ũtathiĩte kũmũũria, augaga ũguo, ndũnoria Ngai kĩũria, ndũnoka kũmũhoya rũtha. Nĩ agĩkire kĩgeranio kĩu ena thĩna ũcio, na Ngai akĩmũteithia na agĩkĩhona. Ũcio nona nĩ auga nĩ egũthoma ũguo. Koguo Na niĩ na harĩa- ndakĩrutĩte koguo mbegũ. Harĩa we nĩ ũrutithirio mbegũ. Nĩ ndutithirio. No gũtina hingo ũrĩa Aca. mbegũ yaku ndĩnaruta Gũtuĩka ona wĩra. no Ngai. Nĩ yathata. Rĩu augaga atĩrĩrĩ, ũngĩrarĩ ũndũ mũritũ gũkĩra ũcio. Oh, Ĩyo nĩ sign. okay, okay. Nĩguo augaga. Ĩyo nĩ sign, nĩ ya kuonania Ngai nĩwe ũraragia. Ĩĩ. No no maũndũ moru, gũtirĩ sign ya maũndũ mega. Aca, nĩ mau moru. Ah, nĩ ndakĩamũrwo, nĩ ndagĩtuĩka church pillar, na maũndũ nĩ mambia gũthiĩ matarĩ mega. Nĩ ũtigire wĩra rĩu? Rĩu nĩ ndigire, rĩu nĩ ndonyire rĩu biũ, nginya nĩ kũmũkuaga, nĩ kũmũtwara gũkũ na gũkũ. O rĩu nĩ nĩwe kĩrĩa? Ndamwĩrĩte nĩ kũmũteithia ndĩmũteithagia, kũmũkua, O, tondũ wĩ ndereba ndamũmenyete. wake? Ndiendaga kuga ndarĩ ndereba, nowe atua ndĩ ndereba. I was just helping. Ũramũkua na ngari yake kana Yakwa. Yaku? Kana ona yake. Ndangĩanguire wa mbere, tondũ ngĩmũmenya ndoĩ gũtwarithia ngari. Ona eruta tũrĩ onake, koguo gũtirĩ hĩndĩ ningĩetĩkĩrire akĩngue. Na kaingĩ nĩ ni ndakĩmũkuaga, tondũ rĩu mũtungatĩri rĩ, ndarĩ ndegũgĩgũkua, nona no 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 gĩtĩo kĩrĩa ũrakĩmũhe. So ndagĩthire ndĩgĩtuĩkĩte rĩu ndereba, rĩu ona ti gũteithia ndĩrateithia. Aca. Haiya. Rĩu ndathire njenjetie, njenjetie, njenjetie. Rĩu nĩwe ndereba? Rĩu nĩ niĩ ndereba. Ah. Ũtarĩ mũcara? Ĩĩ, Kana tondũ nĩ rĩu ũrarĩhwo? Arakĩndĩha atĩa? Itangĩagĩtĩkĩrie, ti atĩ rĩu thirĩte completely. Aca, ndĩrĩ ona mbeca, no rĩu ti ta iria. Ona ndiremenya kana nĩ thirire, ona maũndũ maya ndĩreka ma kũmũkua, ndĩrauga nĩ gũteithia, nĩ wendo. Ĩĩ. So tũgĩgĩthiĩ na mbere, tũgĩthiĩ na mbere, tũgĩthiĩ na mbere gũkĩruta wĩra ũcio twakĩrutaga hau, gũthiĩ mahoya, gwĩka atĩa, nikazidi gũthiĩ thĩ. Nake rĩ, no arambatĩra, na ndiarĩ no ũru, tondũ no amenya ũgĩteithia mũndũ we indo ũrakĩenda kiume gĩkĩro-inĩ gĩkĩ akĩambatĩre. Ndiakĩrĩ na ũru. Nĩ ndaigire car wash. Na rĩu car wash ĩyo rĩ, ũkĩiga wĩra nona no kinya ũkĩmwĩte. Nĩ okire na akĩnjĩra ĩkĩrĩ sawa, no handũ hau ndahingũra hatiathiaga wega. Oh, no nginya amĩhĩtũkie. No kinya kila kitu, ona kĩ, ona ũgĩthiĩ kũgũra mburoti, no kinya ũthiĩ ũmwĩre. Kĩndũ gĩothe ũgĩthiĩ kũgũra, ona ũgĩthiĩ kwanyu, ũkĩinũka kwanyu, Haiya. no kinya ũthiĩ. Na ndige ndahanda mbeũ. No kinya nĩgetha ũthiĩ, nĩ ũndũ andũ a gĩcagi Nĩ ũndũ tha cia rũgendo. Ĩ, arabu na andũ a gĩcagi nĩ marogaga mũndũ. Oh. No kinya ũthiĩ na covering kuma kũrĩ we. Rĩu ũngĩaga gũthiĩ wone kaũndũ, nĩ ũguo, nĩ ũndũ ũtanathiĩ Nĩ ũndũ harĩa ũnathiĩ huduma. Ũndũ ũnathiĩ kũheo cover. Nĩ ngwarĩtie ũhoro wa gũthiĩ gwake rĩrĩ tũraitĩrĩrio maguta. Oh, gũthiĩ gwake rĩu mũciĩ. Ĩĩ. Nĩ wathiĩ, nĩ werwo maguta matioyagwo thĩ. Ũkwĩrwo ũthiĩ na bahaca njega. Bahaca ndungu. Bahaca ĩ ruo. Ũrute mbegũ ĩ ruo. Ĩna Ona ruo. maũndũ maingĩ nĩguo eraga andũ, ũrute mbegũ ĩna ruo. Koguo no kinya ũthiĩ na bahaca, ũthiĩ na shopping, na ũcoke wathiĩ kũu wamanengera bahaca ĩyo, mũthuri nake agagwĩtia Kenya. Ti Kenya. Kenya gĩa kĩ? Ndũgũkĩruta irĩ mbia. Oh, rĩu rĩ aragwĩtia Kenya kĩa njohi? Ĩĩ, ona na nĩ ekuga Nĩ ekũmĩgweta njohi kana ekuga? Augaga tu Kenya, kana mbũri ĩna nderu. Rĩu mbũri ĩna nderu ndiakĩ understandaga, nĩ ũndũ nda understandaga nĩ mbũri nene. Rĩu ũgakĩruta bahaca ĩkĩrĩ nene. Rĩu okorwo ndũrĩ na mũciari, ĩ mũciari waku, rĩu nĩ ta niĩ ndiakĩrĩ na aciari, egũkwĩra ũthiĩ maita merĩ. We nĩ mũciari wa kĩroho, nĩ waruta bahaca na ũthiĩ ta mũciari. Oh, ũthiĩre mũciari no ũthiĩre wa kĩroho. Ĩĩ, rĩu nĩ ngũgeragia gwĩciria ũmũthĩ ũhoro ũcio wahanaga atĩa, ngona nĩ mũciari nĩ arĩ authority. Koguo rĩu wathiĩ ona kĩrĩa rĩ, agakũkamata mũno. Tondũ nĩwona rĩu nĩwagĩthiĩ, nĩwakĩhanda mbegũ icio, na nĩwaruta Kenya kĩu, ũgagĩthiĩ na mbere na tũkĩruta indo icio. Na to niĩ ndarutire, nĩ andũ arĩa othe makĩamũragwo. Ah, ndakĩamũrwo nĩguo ndagĩcokire gũgĩthiĩ na mbere, ngĩtiga wĩra ũcio wa mũcere, ngĩiga rĩu car wash. Car wash ĩno nayo rĩ, nĩndarutĩra mbegũ o ĩno. Na wĩra ũyũ Mbegũ ndungu. Ĩĩ. Ĩna ruo. Ĩĩ, mbegũ ĩna ruo. Oka rĩ, ndegũgĩũka gũkĩrora, agakĩnjĩra rĩu hau nĩ hega. No harĩ ũndũ ũmwe wahĩngire mũno, tondũ rĩrĩa mũirĩtu ũyũ rĩ, warĩ caretaker rĩ, nake nĩ ambĩrĩirie, ona nĩ ndamwandĩkĩte gwakwa nginya mena mũthuri wake, mawĩra maya ndakĩrutaga. Hĩndĩ ĩno tũrathiĩ na mbere o gũkĩruta wĩra nake, nake no arakĩambatĩra, na nĩ ambĩrĩirie kũruta wĩra wa agent, andũ aya andũ aya makĩheanaga nyũmba, aya makomborithagia marĩhagia manyũmba, nyũmba. Marĩhagia manyũmba. Rĩu gũkũ ndakombora car wash rĩ, mũtumia ũcio indiakĩrĩtwo gwĩ sawa, nĩ arĩ na tũnyũmba, nĩ arenda agent wa wake wa nyũmba. Ngĩmwĩrĩra madam ũyũ, nake madam ũyũ tũtithiaga nake kanitha, agĩthi kũria, indathi kũria. Ĩĩ, heo rũtha. E, akĩrwo kũu ti kwega. Rĩu ngĩrigwo atĩ ti kwega na niĩ nderirwo nĩ kwega. Indona nĩ biacara ingĩ. Akĩrwo ndakarute wĩra kũndũ kũu tondũ ti kwega. Rĩu hau ngĩambĩrĩria kwĩyũria ciũria, haha harathiĩ atĩa? No ndiakĩonire anja. Kaingĩ ndathiĩ nĩ ndaheagwo ũhoro wa ma nĩ mũtumia ũyũ, maũndũ mama. No kuoguo mũtumia ũyũ, tondũ mai mũirĩtu ũyũ arandutĩra wĩra nyũmba, nĩ aiguaga thimũ, agathiĩ akamwĩra. Koguo rĩu niĩ hĩndĩ ciothe aranjĩta huduma ĩno rĩ, ũka Ngai nĩ anjĩra ona ngathi ngaigua hai na maũndũ maya kĩrĩmo ndĩrabanga. Oh, nĩ araigua mũirĩtu madam ũyũ aigua thimũ-inĩ mũkĩaria rĩ, nĩwe ũramũtwarĩra riboti. Nĩwe ũramũtwarĩra. Kamwĩra nĩ kũrabangwo na nona nona kana rĩngĩ anyona no ndũ rĩu ndekũrigwo nĩ ũrĩa kũmwĩra. Rĩu rĩrĩ ndetirwo huduma rĩ, ngathi rĩu ngakora nĩma. Rĩu nona ngathiĩ ona mbere na kũmwĩtĩkia, tondũ niĩ itagũkĩmwĩrĩte nũ wamwĩra. Koguo nĩ Ngai. Gatuĩke ũguo ĩ, twambe tũhũmũke hanini, tũgĩcokereria rĩ, nĩ tũgũka nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũgũcoka ũguũkĩrwo atĩa na gũgũthiĩ na mbere atĩa, na gũgũikara atĩa. Mĩtambo nĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inoro FM, ĩtagwo Mũgĩkũnjũ. Ririkana twĩ tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩaranĩria na Monica. Monica agĩtwĩra ũrĩa ekorire ohetwo kana ekorete gĩterenge-inĩ kĩa ndini, na ũrĩa hihi egũcoka thutha ũcio rĩ, ekũhota gwĩkũra na njĩra ĩhana atĩa. Ũyũ tũmwĩtaga Wainaina Gĩthimĩri, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Wahe Wendo. Ngoro nĩyenda gũkwenda na ngakwenda, we ũheaga thayũ na wendo mũingĩ, ũnyonaga gĩkeno ngahorera, wahe kiss ngaina karwĩmbo kangendia, wendo waku wĩ cama na kwĩ ũkĩ, wendo waku wĩ cama na kwĩ ũkĩ, wahe kĩwendo, ngahorera ta kana wakuhĩrĩria, kũhutia heho, ndua kĩndũ waku, ndĩganithagie nawe, ndua kĩndũ waku, utagia rĩrĩa ndenda. Hapo sawa. Nĩndĩkĩtie kũmenya wendo wa ma, we ũheaga wendo rĩa mwaki mwaki, ndirĩ ndona wendo ngĩũhana toyo, na ndakoma ndotaga twĩ nawe vaendia, na ndakwaga niĩ ngarĩro ta kana, na ndakwaga niĩ ngarĩro ta kana, wahe kĩwendo, ngahorera ta kana, wakuhĩrĩria, kũhutia heho, ndua kĩndũ waku, ndĩganithagie nawe, ndua kĩndũ waku, utagia rĩrĩa ndenda. Ũranjĩciria atĩa njikare ndũĩ, ndigatũre ta maĩ meirũtũ-inĩ, ũgacĩrithia maica maitũ nawe vaendia, kuwe nawe no ndĩrenda we vaendia, nĩ kũgwatithĩrĩria ũtegũcaya, nĩ kũgwatithĩrĩria ũtegũcaya, wahe kĩwendo, ngahorera ta kana, wakuhĩrĩria, kũhutia heho, ndua kĩndũ waku, ndĩganithagie nawe, ndua kĩndũ waku, utagia rĩrĩa ndenda. Ũgacũngĩrĩra maitho Kũmbwo wega nĩ Ngai atetigĩirie Ingĩthũra tũgatũrania maica nawe Wewe wakwa na niĩ ngĩtuĩke waku Wewe wakwa na niĩ ngĩtuĩke waku Wahe kĩwendo Ngahorera takana Wakuhĩrĩria Kũhutia harĩa heho Tua kĩndũ waku Ndiganithagie nawe Tua kĩndũ waku Utagia rĩrĩa ndenda Hapo sawa, hapo sawa. Hutia, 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 hutia. Hutia. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio naiyũ naiyũ hatarĩ na tũrũgano rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Wambate irĩma-inĩ ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ng'ang'a wa Kafari o rĩngĩ ningĩ. Dice on the track. Kayerire Musara ũkagũtũma ũthiĩ Misiri ũkarute andũ aku ũkombo-inĩ nĩnyonete ona nĩnjiguĩte kĩrĩro ũkĩrwo thiĩ ũmagĩre makandungatĩre ũguo noguo ona niĩ ndũmĩtwo nĩ Ngai kũrĩa ahunjia na kũrĩa anabii a maheni ndĩmere atĩ marekererie ng'ondu ciake ciothe nĩguo rĩu ithiĩ ikamũtungatĩre marekiei rekereriai ng'ondu ciake kei mathiĩ nĩmũmaborete o kũigana mwĩtuaga mwĩndungata ciũrĩa ũrĩ igũrũ arĩithia aya rĩu ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Jesũ erire arutwo ake thiĩi thĩ yothe mũgatũme andũ othe matuĩke arutwo akwa metĩkĩra mũkamabatithia na rĩtwa rĩa Ithe witũ na Mwana na Roho Mũtheru. Jesũ ambata arutwo makĩanjia kũhunjia nao atũmwo amaheni makĩarahũka magĩtonya na mara thĩinĩ wa arutwo na ũrutani ũrĩa wamokĩgarũrania. Marekiei rekereriai ng'ondu ciake kei mathiĩ nĩmũmaborete o kũigana mwĩtuaga mwĩndungata ciũrĩa ũrĩ igũrũ arĩithia aya rĩu ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Matwĩraga watho ũrĩa Ngai aheire Musa nĩ wathirire na mĩhothi na icunjĩ cia ikũmi no metagia ũkarigwo nĩkĩ na ci watho-inĩ wa Musa nĩ mĩkora. Rĩu Mbia Enda kĩndũ eraga cirika mahothe mũcirika Ndabatara kerwo ahoerwo ũkarigwo tarĩ kĩrĩa ũtakĩhoerwo ũkamenya nĩma nĩtwakuirwo rimũ Ĩmaretiei rekereriai ng'ondu ciake kei mathiĩ nĩmũmaborete o kũigana gwĩtuaga gwĩtungata ciũrĩa ũrĩ igũrũ arĩithia aya rĩu ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Matwĩraga mũndũ oke ũrĩa ahana atĩ kũhonoka nĩ ngoro ya mũndũ mũndũ ona angĩkorwo e mwaganu matirĩ thĩna bata akorwo nĩ ahothaga Ngai. Nĩrĩgĩte kũigua mũthuri ũngĩ agĩteta akiugaga nĩarega kũhũthĩrwo ũru oke ngũkũ atĩ mwathĩnjĩirwo mũhunjia nowe nginya itumbĩ rikĩnda rĩarugĩrwo. Rĩu ihinda nĩ ikinyu andũ aya marũgamio wara wao na maheni kinye mũthia mũtũthioe ng'ondu ciake rĩu erĩithĩrie nĩguo itige kwĩgunaga na imaramari. Ĩmaretiei rekereriai ng'ondu ciake kei mathiĩ nĩmũmaborete o kũigana gwĩtuaga gwĩtungata ciũrĩa ũrĩ igũrũ arĩithia aya rĩu ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Ĩmaretiei rekereriai ng'ondu ciake kei mathiĩ nĩmũmaborete o kũigana gwĩtuaga gwĩtungata ciũrĩa ũrĩ igũrũ arĩithia aya rĩu ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Skyline Production. Thank you nä mä tambo-inä ä rä a wendete må no mä tambo nä ya Inoro FM å nä må ciä wotugino tana å cio tå mä taga ng'ang'a wa kabari rwä mbo rwake rwä tagwo marekereriei rwä rå rä a tågå cagå rä irwo nä må ndå gwä two Monica kå njä rä te angä igua rwä mbo rå u nä akåigua maå maka moka mzuri njå nä waigua wega rä u. Nĩ biũ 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 biũ. Ĩĩ. Nĩ marekererie Nĩ marekererio. ng'ondu cia baba Ĩĩ. na nĩgetha maumĩre nä guo na nĩgetha mehoke Ngai Ĩĩ. 100% ya tondũ andũ aya matũteithagia kũũra Ĩĩ. nĩguo ndĩrauga Ĩĩ. atĩ matituonagia njĩra iria njagĩrĩru. Wa mbere nä wageithio må no nä må thuri å gwä two Honorable Kenda. Nĩ ndageithĩka. Anjĩra ngũgeithie mũno e mĩtambo-inĩ mũno mũthuri ũngĩ wĩtagwo Maina tũmwĩtaga Maina SP ekũrĩa mwena wa Kabati rĩ ake nĩ akũgeithia mũno Nĩ na tuonera ndageithĩka. mũthuri ũgwĩtwo Gĩcane mũrĩithia wa ngoro yake mũgeithie mũno Michael Njogu kuma mwena wa Kĩbĩrĩgwe Kĩrĩnyaga nĩ akũgeithĩte Panuel Wenaina kuma mwena wa Kĩrere nĩ akũgeithĩtie njama twĩtaga Kĩng'oria Ndimiro wa kũrĩa Magumu rĩ nake mĩtambo-inĩ mena wa Kĩrio gwĩtwo Theuri wa Kĩnyanjui na Mwangi wa Gas Top Line ũrũgĩtwo mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ Mathioya kanjĩra twĩ hamwe mũno Jack akoragwo chairman wa boda boda ciothe kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua County nake nĩ akũgeithĩtie mũno Mwangi wa Macembe mũhunjia kuma kũrĩa mwena wa Gĩthabai na Ngobu nĩ akũgeithia ona Father Patrick wa Werũ wa Charismatic Catholic Church kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ akũgeithĩtie mũno na jambo ĩtagwo Charles Manje onake nĩ akũgeithirie mũno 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 na he mũndũ ũngĩ wĩ haha rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ tũmũgeithĩria kũrino a Holy Mission of Israel na AG Israel Church nĩ mũkũrino wa Bobo ekũrĩa mwena wa Kĩbathithi nĩguo aratwĩra na he mũndũ wĩtagwo Onesmus Mohi ekũrĩa mwena wa Njirũ nduka-inĩ akanjĩra gũkũ tũraiga biũ geithia Monica mũno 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 wanyita. Ndageithĩka, nĩ aigua ndageithĩka. geithio mũno Monica. Nĩguo. Geithio mũno. Nĩguo. Na hena mũthuri ũngĩ o ũcio wĩtagwo the Father Patrick wa Werũ rĩ nĩakũnjĩrĩte twendi tũhe mwendwa wake kana mũtumia wake ũgwĩtwo Miriam Mwambui wa Werũ pole nĩ gũtigwo nĩ mũrũ wa nyina wĩtagwo John Karuya Gĩcerũ wa makutano ma Elda Maravine. Asante sana Father, twĩ hamwe mũno rĩu rĩ thutha wa kũgerera maũndũ maya mothe rĩ na ihĩngĩca ici ciothe na ithĩngĩtha ici ciothe na nĩ ũgĩtuĩkire we nĩwe ng'ombe ĩrĩa arakiuma iria rĩingĩ gũkũ rĩ ũgũcoka wĩmenye atĩa kana wĩkũrane atĩa ũmenye nĩ wĩingĩrire mũtego-inĩ? Ah, ngwĩmenya nĩ tondũ nĩ thirire rĩu biũ na nĩ Mbeca ndĩrona nĩ ithirire. Ĩĩ. No kũruta ũraruta. No kũruta ndĩraruta na matharau nĩ mambĩrĩria. Nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe ndaiguire atĩ sani yake ĩrauga atĩ rĩu Wanjoki arathiĩ na rimu. Rĩu gũthiĩ na rimu ndia understandaga ona ndaũragia kaĩ rimu yakwa ndoĩ nĩ kũgũrũ gũthira. Atĩrĩ.